upende mpenzi, hayo usemayo. Kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Cha upende mpenzi, hayo usemayo. Kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wanambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Na guririkanie twe live kuri mwana wa Facebook Kameme FM official fan page. Kama wanipenda twende kwa baba, akishatuona itoe mali nikuoe. Kama wanipenda twende kwa baba, akishakuona itoe mali nikuoe. Wanambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Wananiambia niwache rumba, na mimi sikuzoea, siwezi kuiacha rumba kwa sababu yao. Inaitwa rumba na no twandikire kugerera kuria gwa 20014 ona kuria gwa Kameme FM official fan page. Asante sana, na uririkane kuria gwa *447# ado no marathi na mbere na kunegererio besha. Naona tuachane mimi na wewe, nimesavumilia ya kutosha. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati wa shida ye. Naona tuachane mimi na wewe, nimesavumilia ya kutosha. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati wa shida ye. Aibu mingi sana imesanipata kwa wazazi wangu na wazazi wako. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati ya shida ye. Aibu mingi sana imesanipata kwa wazazi wangu na wazazi wako. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati ya matatizo. Ukifilisika haitajulikana ye. Ukiwa mgonjwa itajulikana ye. Ukifutwa kazi itajulikana ye. Ukifungiwa nyumba itajulikana ye. Wakati wa njaa itajulikana ye. Ukifungwa jela itajulikana ye. Siku ya kifo itajulikana ye. Mwisa ya mwezi itajulikana ye. Naona tuachane mimi na wewe, nimesavumilia ya kutosha. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati wa shida ye.
sana imesanipata kwa wazazi wangu na wazazi wako. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati ya matatizo. Ikomoni Kagadula, sikia lumba, mtoto wa Kiambu. Moni Kagadula, Felix Mutua. Ukifilisika itajulikana wakati wa njaa itajulikana wakati wa shida itajulikana ukifungwa jela haitajulikana wakati wa kifo itajulikana ukifungiwa nyumba haitajulikana mwisho ya mwezi itajulikana dogo na wajuja salini kadani Egio mono modo gwitwo Irene Roko kuma kure mwena wa Limuru Kinyogori. Asante sana wanenyu muratwirorera kure mwena wa Facebook live na kuririkania kure wa star 447 hash ko ni kuobeshaire na no ndo muhuthu star 447 hash tuthanduku ni tutandatu wiko ya kamwe niko kena hotoni waku wahitio hotani wa ciringi 300 no cemanie na bonus ya kinyagia ciringi 30. Changamka. Naona tuachane mimi na wewe, nimeshavumilia ya kutosha. Mapenzi ya kweli na ya uongo hujulikana wazi wakati wa shida. Ndothie na wega na niĩ mwendwa wakwa wũi wa ngoro, na niĩ ndigona wega tondũ nĩ mere mwendwa yatigana wũi no ngoro ciatigo ciendanĩte. Naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ. Andũ kariganĩrwo nĩ kĩrĩko wũi wa ngoro kĩrĩa tũreranire, atĩ ngagũthaga na njuma mũthi wũi wa ngoro itĩnji-inĩ ya mbathi. Naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ. Mũthenya ũcio nĩguo ngakũhe ũhoro wũi wa ngoro, wĩre ũrĩa ndĩcirĩtie. Nĩkĩo nguga nĩ mĩrĩ yatigana wũi no ngoro ciatigo ciendanĩte. Naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ. Mũthenya ũcio ngathaitha baba witũ wũi wa ngoro agathiĩ nja ya gĩcegũ, nĩguo tũkĩrĩa tũgĩthekanagie wũi wa ngoro, wĩre ũrĩa ndĩcirĩtie. Naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ. Mũthenya ũcio ngathaitha baba witũ wũi wa ngoro agathiĩ nja ya gĩcegũ, nĩguo tũkĩrĩa tũgĩthekanagie wũi wa ngoro, wĩre ũrĩa ndĩcirĩtie. Naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ, naguo wendo ũcuĩrĩire ngoro-inĩ. Oh my love,
Rwimbo kwagĩra. Yondo we hinya kũrogamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda mameciria-inĩ tombo wothe ũrĩkoragwo ecuĩrĩirwo nĩ kĩwendo na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo gũcemanagia ngariri matagĩtono ngona ta ndaitarĩ ithori ũkuona ndĩ kĩũgũ ũcio niĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ũgĩkatiana nĩguo wakĩrĩirie ewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũiga reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa wĩhotorete cuka Kairĩtu gako wa Karo kũrĩa Gatanga. Oh my dear. Oh my love. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia ndianjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingo maitho niĩ ndihingaga ngorotaga ngera Ngai ndathimĩraga nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi cigugute nderesa nja wa kanitha ndakũhĩmbĩirie niĩ ngĩrega nawe nginya cirika rĩa marĩ kũu makĩgetha kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ũgĩkatiana nĩguo wakĩrĩirie ewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũiga reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja onaga gwakwa wĩhotorete cuka Akĩigua Wangarĩ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa ndĩrakwĩra wa wendo eni ĩmũtigane mũra-break mwaciĩta Curtis no hatirĩ bata gũcokia kara harĩa mũndũ arũmĩirwo tumia aririkane kũrĩa gwa star 447 hash andũ no marathiĩ na mbere na kũnengererio cash endo witũ mũhiũ ũtoĩo nĩ mũndũ ũtoĩo nũ kana nũ magatũhĩ tũrĩ andũ magaha nĩ matukũ maingĩ mathire ta twendaine endo witũ mũhiũ ũtoĩo nĩ mũndũ ũtoĩo nũ kana nũ magatũhĩ tũrĩ andũ magahe tũrĩ andũ magagatũnyũ na ngatũneko mbũrĩ na idathi mwendo wa ng'endo nĩ ũkangenia mũno ndaigua kĩmwĩta maitũ ngĩnanya ciara itũmi ũcio nĩ mũciari wakwa na ningĩ nowe mũciari waku mũrata we ng'endo mwendo wa ng'endo nĩ ũkangenia mũno ndaigua kĩmwĩta maitũ ngĩnanya ciara itũmi ũcio nĩ mũciari wakwa na ningĩ nowe mũciari waku mũrata we ng'endo araigua mbũthĩ ndakwĩra icio nĩcio ciĩtagwo mbũthĩ gĩkuũ gĩoka gĩtũtigithanie nĩtũkonana mũciĩ wa matu-inĩ iye nyambĩrĩrie kana ng'endo iye nyambĩrĩrie kana ng'endo wathani teithia teithia gĩkuũ gĩoka gĩtũtigithanie nĩtũkonana mũciĩ wa matu-inĩ iye nyambĩrĩrie kana ng'endo iye nyambĩrĩrie kana ng'endo wathani teithia teithia ũmũthĩ nĩ ndoka ciarie ũmũthĩ nĩ ndoka ciarie nĩmũmenyithie nĩtwendaine nake Mary Ng'endo ũmũthĩ nĩ ndoka ciarie Wangarĩ ndoka ciarie nĩmũmenyithie nĩtwendaine nake mwendwa waka yes Ng'endo no gũtirĩ bata wa mbara no ũretwo Ng'endo gũkũ nĩ Wangarĩ na Stacy me gũkũ gĩkĩ nĩkĩondoka nakĩo gĩkĩ nĩkĩondoka nakĩo kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyu aciari gĩkĩ nĩkĩondoka nakĩo
gĩkĩ nĩkĩo ndoka nakĩo kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnini nĩkĩo kĩanyua ciari. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Na ũririkane ndagĩka nĩ kenda ndigaru. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũguthũka kũrĩa gwa star 447 hash. Yemeli mama ye tata ye songea ni kumbusu aye tata ye songea ni kumbusu angani ye tata ye nipe mbusu mama ye tata ye songea ni kumbusu angani tata ye nipe mbusu kipenzi Wanaranga Na ũraigua wa Karo Angare nĩ akĩneana mbusu. Iko ni shamba Ya Wanarego. kweli ni shamba Ya Wanarego. Iko ni shamba ya Wanarego Sikia Nĩkĩ marandaretie. Leta. Acho Hauna mũndũ iga leta. Macho juu. Yoka. Yoka Macho Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Arekimu Afrika hamwe na mũndũ gwĩtwo Mũrĩmi Kiacio na mũndũ gwĩtwo Njenga wa nyina wa Mũkuha. Aya maratwĩrorera me kũrĩa mwena wa Facebook. Carolina enjoy ne onyenda Carolina enjoy ne onyenda Takuonira itenjine ambathi iroreirwo ni andu ta wi mbica Andũ agatanga mũgeithĩke. Carolina igetha tumenyane ndakwaririe akana ikeiguana gĩgĩkwĩra twere gĩcigo-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe bongo no itikĩra buru Thengio Jeff Chege na mũndũ gwĩtwo Steven Wanja kuma kũrĩ mwena wa Umoja. ũgĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba ndatwaragio ngĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu mbica yaku kwendeka Carolina nĩ wendo Mapenzi Wangari ndereba nyingĩ nĩciahũgũrire kĩongo kwĩhũgũra akuone Carolina Wangari twakinya nawe gwitũ gatanga ũkigotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme aigua atĩ ndereba ciahũgũraga ciongo Cia harĩa ngari cia gatanga. eni cikagambia Ĩtagwo TNK. Ndico ndagũtũma kĩama wainũka ũkageithie mwendwa Carolina athiĩ ũmwĩre ũine kamba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka nawe Ndico ndagũtũma mũciĩ wainũka ũkageithie mwendwa Carolina athiĩ ũmwĩre ũine kamba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makua na mariũka Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Thoita wa Wangũ-inĩ ndakuona hamwe na mũndũ gwĩtwo Arekimu Afrika, Wilson Kĩrago HSC asante, mũndũ gwĩtwo John Gĩcũkĩ wa Masto kuma kũrĩa Masto Nyeri unasema uko tuned sana, mũndũ gwĩtwo John Kinyozi asante, Godfrey Gĩthaiga nawe nĩ ndakuona ũraiga katambe sana, Wang'oya wa Kimani ũretio thoni wa Kanyenya-inĩ
Mwangi wa Ndarama. Bomoa. Yoka. Au hakenagia wakari. Aha. Sokera. Imeenda. Charles Kafu, asante sana. Na mdogo tuje si chege. Unasema macho juu. Yedua kwenye waka masharia kore mwana wa Facebook na dakuana. Na morata wa Stacy wetu MC. Leta ingine. Koreta mama. Toa soka sumbukia. Na ndagĩtarĩ Mũturia Geithĩke. Diana, my lovely, come and kiss me dear. Diana, my lovely, come and kiss me dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you are my lovely dear. Diana, my lovely, you are my lovely. Yori Moshebe. Kea maiko niga soka renge niye sami moraya. Manguthire ngobia na mbete yakwa ya thabu. Ĩrĩa ndahetwo Mombasa nĩ mpenzi wangu Diana. Tũthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa muziki Mombasa pwani. Twarekanĩire na kacio kimo-inĩ njorua wa Katitu. Tũcemanie tũrĩ mbaru na tũnyue maiti cia kĩrũrũ. Tũkĩoragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ. Tondũ twĩrĩgainie ona kĩoro hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani. Mbete ĩyo ĩndirikanagia ituo muhimu. Ta samba Ungunda na nginyagia Likoni Ferry. Na mbica iria twahũrĩirwo mĩguongo-inĩ mwembe tayari. Na kisi ngirigĩrĩ cia ciahũrĩire twĩ Mombasa. Diana, my lovely, come and kiss me dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Ũmũthĩ angauma mũthenya wa wendo. Mũthenya nĩ mũthenya wa wendo. Hawa ni kama hakijao ya waramba. Aya wendo angana wa moni. Wendo mũndũ inaga nĩ kĩrĩa kĩramũthundũka na kũu thĩinĩ. Kana kĩndũ kĩu kĩmume. Yeni, no kĩririkane mũthĩ tũkĩrĩ na mũini, ti mũini mwerũ. Ingĩigua mũndũ akĩmwĩta mũini mwerũ. No tũhĩtanie. Mũini. Ũyũ ti mũini mũkomere, ti mũini ũrehe gũkĩrĩria. Nĩwĩra akiuga atĩrĩrĩ. Aterwo nĩ kĩĩ kĩu akomereirio nĩkĩo. Na no akĩona ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩmũthondekete na tũkamũtura. Nĩguo. Ũrĩa na itherũ. Araihũria ndaci ya goro. Yes. Na ndiũĩ kana nĩ arakĩũria. Ti ndaci ici irĩhagio anga 2 na 5. Red card nĩ aumire. Yoyo. Raisti corporate rũu ona kama ũngĩkĩrwo. Rũu raiguĩte nĩ araihũrĩtie kamuka keho kanene gũkũ bũrũri-inĩ. Okay. Ona tangĩũka gwĩka atĩ
Ndangĩũka kũina gũkũ kĩrĩa andũ nĩ megũkinyangana. Haya ni akibange na inaga gitũroraga ithuĩ ni na waga tũheaga kĩrĩa complimentary ticket. Nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩheo. Nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩheo gĩkĩ. Aya ũkanjotha mũtũhomere mohoro. Ũkĩririkane kũrĩa gwa *447# andũ no marathi na mbere na kwĩhotanĩra. Thutha wa mohoro tũmenye nũ nao mũhotani wa kameme kayũ ka mũingĩ cihandĩte thaa 5. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gũtirĩ handũ tũtarathi na tũkaruta taxes. Thaa icio na tũrarigwo tũkũgata tia licenses citũ tondũ invoice iria tũraheirwo nginya nĩ irariga kana nĩ makana tima. Tũrarĩha tax itirĩ na wĩra nĩ ũrateng'erio nĩ county ũrĩhe license. Haha nĩ harĩ na dangerous tondũ ona arĩa marikĩrĩ na ciana rĩ matirĩ no maragĩtwara cukuru. Njĩra no hae mũndũ ngana mũndũ hwaĩ-inĩ akiuma tauni ati biashara twathiaga. Ũrathiũka nau na ndĩretigĩra. Tulikuwa tunalala mtoto wangu akaona moto hii side. Wakanifuruta hiyo wakaniambia mam toka. Kuma government ino yaingira nĩ tũkoretwo na ũhinyĩrĩrĩku mũno wa biashara. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Muthuri Gokaya Mwari ũretharirwo nake nĩ mũndũrũme ũmwe mwena wa Murang'a acoke na mũciĩ nĩguo acoke thukuru na mũmbunge Alice Ng'ang'a kũrugũria mũbango wa kũnyihĩria aciari marĩhi ma secondary cia ndĩ. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Muthuri umwe kuma itura rĩa Kieni mwena wa Mutherũ wodi-inĩ ya Rucho gĩcigo mbunge gĩa Kandara arathaitha mũirĩtu wake ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Mutherũ gũcoka na mũciĩ nĩguo athiĩ na mbere na mathomo make na nĩ thutha wake gwĩthara mena mwanake ũrandĩkĩtwo wĩra wa mũciĩ o itũra-inĩ rĩu. Samuel Mburu atarĩirie mũirĩtu ũcio wa mĩaka 17 ũkũrĩkanĩte ta Regina Wambui mena mwanake ũcio metharire kiumia kĩmwe kĩhĩtũku makĩhũthĩra nduthi ĩrĩa yamakuire na gũthiĩ kũndũ gũtoĩkaine. Rĩu agĩkũa marakoretwo na ndogo ya wendo na mathiĩte gũikarania ta mũthuri na mũtumia. Mũthuri ũyũ aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani na kuga atĩ nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ nini ya borithi ya Kariũ kũu Kandara na nĩarĩkĩtie gũkunyĩrwo atĩ mwanake ũcio aumĩte itũra-inĩ rĩa Gakare mwena wa Mũthithi Kĩgumo o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũthuri ũyũ ararĩrĩra gĩthomo kĩa mwarĩ ũcio wa mĩaka 17. Njĩtagwo Samuel Mburu kuma itũra-inĩ rĩa Kieni Mutherũ. Nĩ ndĩrahoya mũndeithĩrĩrie gwetha mwana wakwa ũrĩte etagwo Regina Wambui na arathomagĩra cukuru wa Mutherũ secondary. Orire mũthenya wa Sunday thaa 5 na oimire kanitha-inĩ wa Gathoreki agĩthiĩ na mũndũ ũrandĩkĩtwo mũciĩ kwa Gerard wa Mũtitũ. Na ndoria Gerard wa Mũtitũ ũrĩa mũndũ ũcio etagwo aranjĩrire etagwo Paulo ndamũĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ hũrĩte riboti kũrĩ rũhonge rwa thirikari na ngamwetha kũrĩ andũ a bamĩrĩ na ndimuonete. Mũndũ ũngĩmuona ndĩrahoya andeithĩrĩrie ahũre riboti kũrĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Nĩ ndĩrahoya acoke cukuru. Arutwo matanyihĩire 6,000 a thukuru cia gũthoma na kũinũka hwaĩ-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika Town nĩ magunĩkĩte na mũbango mwerũ wĩgiĩ kũnyihĩrio marĩhi ma bithi ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Mũbango ũcio wa Imarisha Elimu ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Wambui Ng'ang'a. Arutwo matanyihĩire 6,000 a cukuru cia ndĩ rĩu o mũrutwo arĩkoragwo akĩrĩha ciringi 2,500 harĩ o tamu, na oho Alice akiuga nĩ arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩra irio. Na wewe tamu unalipa 2,500. Na wale ambao mlikuwa mmelipa 3,000, the 500 will be pushed to next term. Kataa kulipa hizo pesa zako 2,500. Walimu wakuu wako hapa hawataweza kuajiri BOM teachers. Hiyo ndio pesa ambayo inaenda kuajiri BOM teachers. Hiyo ndio pesa inalipa watchman. Hiyo ndio pesa ambayo inaweka stima.
hiyo ndio pesa ina run those other. Unaona hiyo tu vitu tudogo. Unajua nimepatiana chakula, sijapatiana chumvi. Wakunywe uji na wakule saa 7. Nikakutoa pale ulikuwa unalipa 18,000, wengine 16,000 na wengine 15,000. Na kuona gukoretwo na namba nene ya arutwo thiini wa macukuru ma mwena wa Thika, arutwo aingĩ makoretwo makiaga guthie cukuru kumana na wagi wa mbeca. Murugamiriri wa githomo Thika Edwin Sifuna akiuga riu gutire murutwo ugukorwo akiaga guthie cukuru. Siku ya Jumatatu kulikuwa na wazazi kutoka Kimosho karibu 15. Malalamishi yao ni nini? School fees. Shida imetatuliwa leo kwa sababu vile umesema ya kwamba vyakula vitapatikana. Mwaka ikidu kiriari soto ikile tasi aria day school na matriatikia. Mwaka na niodo wagirigire na magana 5. Wote wale wako high school, wale wako day school na boarding school. Na nini ndake na muno ni mubango wa imarisha ni tondu ta aciari ni twaurwo murigo. Ugu gukoretwo mawira methi, maisha methi, garama methi. Alice augite mayati mahinda ma uteti na ni haririirie gutigirira tabarira iria ciothe akoretwo ambikite ni gukorwo igikinyanirio mwaka-ini uyu. Kule juu tutarudi 2027. Sasa ni wa kutembea chini, tupatane na wazazi wakituambia kireha hogo. And I am not asking for too much. I am asking tupatiwe nafasi tufanyie wazazi na watoto wetu kazi. Rose Mwangi, Kameme, Kauka Muingi Thika. Kumana na kuongereka kwa namba ya andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa TB wodi-inĩ ya Rũiri rwa Rera mwena wa Meru, maabitha ũgima wa mwĩrĩ hamwe na atongoria nĩ matabanĩtie gĩikaro gũthomithia mũingĩ makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Jikwa Gacunga aratarĩria. Aikari a matura matiganite kuma wodi-inĩ ya Rũiri rwa Rera Mbũrĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo na motaro megiĩ mũrimũ wa TB kumana na ndeto ya mũrimũ ũcio gũkorwo ũkĩgwatanio na njĩra nene mwena ũcio na nginyagia arwaru amwe gũkorwo magĩkua. Catherine Kendi ni afidha wa ugima wa mwili. TB murimo jora chombeke kuambukiza kuma mtu omwe wetake mtu onge kupitia hewa. Hivyo sasa mtu onge naombe kuambukiza kupitia hizo droplets zikitoka kwa mtu mmoja hadi mwingine zikiweza kuingia kwa mauri zawe. So naro tukuritokea masisha community yetu na akenda bomba kuelewa kwa murimo jojo gwetwa TB mbio murimo jombeke gutreatwa. Jenrosa Mugweka ore ni shifo wa Rũiri akiuga turonire ni ntubo bwega no tuturone ndene ya community yetu kwina ntu thikite baire bathatu bajitwe ni TB na ituje TB murimo jo twina ndawa na jukabwa tuona ni ntubo bwega tuike mucemanio antu betu belezwe kana bamenyithwe ure murimo jo kugwatithanwa murimo jo jukariatia anywe ndawa akabwa na ura jomba kugwatithanwa kenda ntura yetu mba gukara bwega. Aya ni amwe a ikari na gutisirire murimo jo TB jingite muno na aja gwetu na kira antu bakugeria gwitanwa gitobaitana ati kinyoke thoro wajitu murimo jo TB ukathikira ke daktari no kanyonda wara kubatere within 6 months no kubwa kuritanoa wega muno na tugeta tugita na bangi na tugita na bangi nyana nturene atukura ibwaga antubogi mawamwe tugitana muno na antu bakuigwa. Kirifotera Kameme FM kuma Meru njitagwo wa Jiko wa Gacunga. Na muthia ndereti ya unyitani migwate no ithiete na mbere guthegea muingi uri na matuko ya megie ciiko cia andu ethi gukorwo makinyitwo migwate muingi wananyukie uritie thirikari kunina mutugo uyu makiugo no korwo thirikari ni yugite ti maabithayo maranyitana migwate cionererie ciothe iroro ta thirikari. Mara thirikari ni ramenya mara ndiramenya mara ni mikora ndithio twe ndumaine tutire turagia no theri wa kumenya ni ciele cito iranyitwo no nie u ndingiuga unyitani wa migwate uranyitanwo ni thirikari tondu thirikari ni admitite kauga ni kurugamia na kuma rire augire ni kurugamia ni ambire kiruta ciana inya nie hakwa woni wakwa ndingiuga ni thirikari iraruta wira ucio metuite mikora no ni thirikari hagukana ni marakana no umane ati ungithikiriria miario ire radio ni atongoria aya marĩtĩ-inĩ ateti ni maramenya ni amaranyitana migwate. Oho no marutite ritana kuri mbeũ njĩthĩ makorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na ũigĩrĩrĩki. Mimi nikiwa kama mzazi, hata kama kuna freedom of expression, si support sana zile vitu wanarika wanaandika kwa social media. Wanarika, mimi kama mzazi wenu ninawaomba tujaribu tuangalie zile vitu ambazo tunaandika na zile tunazungumza kwa social media. Hizo ndizo zinakuja kutuletea vita, baadaye tunaanza kulaumu serikali. Na sisi kama wazazi tushikaneni, tujaribu kuzungumza na watoto wetu na vijana wetu ili tuweze
kujaribu kuzuia mambo machafu kama haya. Ni muthia wa mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ nĩ ikiĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo Njogu wa Shira aka aka na rĩu kĩndũ tũtarĩ tũreka rĩ tũtirĩ tũrona rĩrĩ rĩtwa rĩega rĩa wĩini aka rĩu nĩ ikoragwo na aka ta rĩu tene aini arĩa mainaga tene rĩ nĩ iguaga nĩ harĩ Kiambogo Lesi ni hari Subukia Success ni hari Mwanzo Boys Band yes da John D yatago Bogoine ni hari Bogoine Stars ruwe badi yaku tutire turamiethera ri todiramenya tukumita atia kana kagoci no ru kagoci resire rĩu nyona tarĩ hũthĩkĩte nĩ rĩrĩ nĩ thũ cia kĩheo gĩaku anake arĩa na gũkũ Mũrang'a andũ aya Mũrang'a kũrĩa Yego na Mĩoro rĩu mahota kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩyo mokire na rĩtwa rĩu rĩu ndiramenya tũkũrĩta atĩa kũrĩa angĩ marauga ona nĩ kĩnene kĩheo kĩu nĩ kĩnene gũkĩra Kagoci makauga kĩheo kĩu nĩ kĩnene hete gũkĩra Kagoci makauga ĩbatiĩ gwĩtwo Mũrĩmas Maestro Mulimas Maestro. Rĩu rĩ ũmũthĩ ndĩna challenge. He mũndũ ũraigire atĩ tiga Sabina Woire atĩ Njogu atĩ ndoĩ nyĩmbo ingĩ. Ndiramwĩra akoragwo acibangĩte ũguo nĩ playlist. Yes. Tũrutaga o kahora. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndoka rĩ ũrenda tũrĩina kĩ thaa mũgwanja rĩ rũrĩa ũrĩnjĩra rĩ nĩruo ndĩrĩina. Thaa mũgwanja. Go challenge na werekererie yes kabisa no muragifundithania kothi cia moko kuria ufanisi beauty college no turathi na mbere kuria Mirema Zimmerman hair dressing, beauty therapy, nail technology, barbering and all cosmetology related courses no ndore ũngenagia nĩ atĩ nĩtũhotaga gũkorwo tũgĩkinyitithania aingĩ arĩa marĩkia na ithuĩ tũkamanyitithania na mĩeke ya mawĩra tũrĩ andũ aingĩ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Stacy angĩhingũra spa harĩa angĩenda rĩ arĩkia athondeka wega rĩ egũcoka abatare andũ erĩ atatũ a wĩra Wangari wa Macharia taguo rĩu ugakora nĩ twetagio nĩ andũ aingĩ to the extent that rĩmwe na nĩ kũremwo tũremagwo gũkorwo tũkĩigania andũ a kũneana koguo mũndũ agĩũka gũthomera Ufanisi Beauty College ndakorwo agĩthumbũra mũno gwĩciria ũhoro wa wĩra eciria ũhoro wa kuma na skills aya manengere namba tondũ we ũkĩrĩ njorua wa kothi nyingĩ yes ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũmenya makĩria ũhoro ũcio rĩ wa kũrĩa Ufanisi rĩ no wandĩke 0728 54 99 22 0728 54 99 22 rĩu Stacy ena kĩũria arenda kũria mũini mwerũ mzae kora igwa shemo numi niki tondũ ũraria ũrorete ũũthĩ koraconoka mũini rĩu ũingĩra rĩ heka rĩrĩ heka rathi kĩho mũndũ ambatagĩrio yani ndũkae kũmũmũrĩka mũno no nginya ũgaikare ũguo kĩhithaga ona kũrĩa mũmona itindo-inĩ cia nyũrũ atigia gũkaga na shades itindo-inĩ cia tendi rĩu mũno mũndũ gwĩtwo Njogu we ũthiĩ wĩbange atwĩra thaa mũgwanja tũmũ challenge kuina rũrĩa tũkũmwĩra kuina Sabina rũrũ ngĩrutagwo atĩa rwa mũkũrino na kĩrĩa ũramwĩta mũkũrino na bangirĩ ũtagwo rĩrĩ wĩtagwo nĩũndukanĩirie ndĩrwendete piũ no rũu ndekuina icio ũmũthĩ rĩ akuina rũrĩa ngũmwĩra sawa very very well asante thiĩ ũnyue tũmaĩ twa ndimũ okay Jaginya Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 Kameme Mwako wa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4 karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 wagaci mwana
nane komosa Kwikakara na faida Dennis na Goni Wadhoita Tha inyanya ginya thinashara Najima na abu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya tha inya utuko Kameme kayo kamuigi Boost ya mwago leo ni 4 times stronger Mitambo-ini ya Kameme kayuka muige ngeto Wangari wa Macharia na nitwacokereria na tuguririkanie turi okuria mwena wa Facebook ya Kameme FM official na no twamukire kuria kwa page ni ya Wangari wa Macharia ya Paul the producer na andu ningi aria maikoretwo magitwandikira ndumiriri na ngatho cia mwanya kuri we uratuthikiriria. Yes. Na ithaa riri twina ndaigo mareto maestro. Ati mareto malo? Maestro ngondaigwa magitwo. Ni Njogu wa Cira. Oh. Ndio dikiuma kuo. Aigo ru thaicio na araigatirĩtwo nini na gukira Kagoci. Aya. Rina na hete uguo. Na ndaigwa ngina rate card ni nyumu. Ru ndiraneanwo uguo. No nginya korwo we serious. Wena igogona serious. Na wageithira mundu gwitwo Ndungu wa Nyambura Flapper. Ni ndageithika muno. Kuria gwitũ mwena wa Gatundu North. Mundu gwitwo Bridget Ndinda. Kuria mwena wa Riverori. Njogu wa Trenchcoats. Kuma kuria mwena wa Thero Gicagi akajira tu hamwe sana thiini wa Reremboka Overdrive. Na akaja demugeithĩrie CEO Jacinta Kemuma. Ako mitamboni sana. Pano wainaina kuma kuria Karatina University ya tuned sana. Mundu gwitwo Liz Mureu, the Turban Girl. Ne atuthikiriria. Niguo. Mwageithio ni mundu gwitwo Tawara wa Gikoni. Nitwageithika muno Tawara wa Gikoni. Eric Bakita kuma Naivasha. Mundu gwitwo Thomas Muinami. Thomas Muinami. Wakuria Petans. Komitamboni sana kuria mwana wa Kiambu. Mundu gwitwo John Magi Gikonyo wa thoko ya wa Kayore. Ako mitamboni sana. Yes. Mundu gwitwo Shirwa Kubwa Seeds kuma kuria Olive Business Center Naivasha. Ako mitamboni. Mundu gwitwo wa Monica wa Kariobangi. Na ne mwageithio ni Jora mwa Plan City. Amugeithio muno na goko Facebook re. Ni mwageithio ni Mary Hector uga amwasalimia sana. Samidi Bull pia Mustafa wa Garari gaduka-ini ona kiaroga tuned muno. Hena Njoroge Kaimenyi mechanic wa Thika arauga geithia mechanics othe guku Thika mageithike muno. Faith Njogu na Kenya mugeithia arauga tuned muno Eriath. Na Njoroge Kaimenyi mechanic pia amewasalimia sana. Atio ni area me live kore mwena wa Facebook. Yes. Team Reremboka wena register Wangari. Acha ditumeirwo. Mundu gwitwo haha ndamiona. Ni atumure mundu gwitwo Biki Graphics. Muthereke tuthomero register ni Stacy aheire ma. Nikanya mugaka. Umana oru. Ni lunch bawari yani. Anko niki korale indo cia ciana. Ngakira. Mundu nekeda gucama. Kerio gutumitwo. Dia gisama kianiramba. Pole. Nyoma ayo maria madimo ukwiragira msanii. Anga ndora ni ndimafatairie muno. Ni weri gukwa bomba nywe. Haya, hetoka na register kana ekitobe turi hebiro igire. Tucokererie na register. Kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao. Tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811*623#. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrĩria mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Hey, inventory cost, check.
spreadsheet iko, bili ya stima, aish, wani ni exam. Lakini access ya up to 100% in asset financing, 24/7 cash deposit machines, na hadi 250 million shillings in loans with my KCB business account. Bana hapo, hesabu imekubali. At KCB, tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge. Na hapo, ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Neza ithano. Na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Technical College. Nĩ congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4. Tũkamera hongera. Mũciari, twakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi na nitwacokereria Getwo Wangari wa Macharia. Na niĩ Getwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ njĩtagwo Wanjiku. Nĩ ndatigwo na cukari ũrĩa ũkũrĩa. Kanyamũ kau rĩ. Mũtikuga atĩ no niĩ kareka atĩ. Nawe mũrahĩngĩcana nako. Nĩ tũrahĩngĩcana. Iguĩte mũndũ ũngĩ. Niĩ? Yes. Aya, gĩtũkena register ya team Rĩrĩmbũ kana ihenya. Ketũthomerwo nĩ Stacy ũmũthĩ. Stacy ngwendaga thome rĩrĩ, ngwendaga thome ya kũrĩa Facebook, yo thome ĩyo. Haya, yanjĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi wa Keno. Maina MK wa Nyandarua, Mary Hector, Muthoni Purity, Amos Wako, mũndũ gwĩtwo Mr. Denu Operator, Eric Bakita wa Naivasha, Grace Ian, Alice Joshua Collins, Director Juliet Joyas, Marianne, Mama Kezaiden, Joyce Kim, mũndũ gwĩtwo MC Paxson Munetu, MD Brown Newton, Mike Kiharafi Ing'ang'a, Shegega Thogo Nyambu, Thoita wa Wagoi, Uncle Benson, Matharuga, Jerry Kamau, Mato wa Tinta, Frida Maina, Liza BK, Paul Mato, Rose Njoro, mũndũ gwĩtwo Ben wa Utawala, Mustafa wa Garariga, Shiro Karogo, Kihohia Pop, Baba Twins, Kamoni, Pastor TKN Sako, Wilson Kirago, HSC, mũndũ gwĩtwo Kahũthũ wa Chapo, MC Rukwaro, Thũ ya Ngoma, Beti Mwangi wa Baha, Musa wa Bible, Joseph endelea na register. Sukari. Ogwetekia. Mũndũ gwĩtwo Musa wa Bible, Joseph Gathukuma Gatito, Gitawa Weteithie, Baba Njau, Sam Mwangi, Suzy Bravo, Ciara Magi, Nakoa Gas, mũndũ gwĩtwo Anita Ann, Derito People's Chairman, Hagai Kinogi, Simon Thiongo, Gladys Wanga, mũndũ gwĩtwo Jane Wangari, Peter Saiz, Kaka Sam Thuo wa Thonoi, Faith Mama Keneli, Joreka Imenyi Mechanic, Bridget Dinda, mũndũ gwĩtwo Jan Tricks the designer, Dennis Kimaniwa Victory Feeds, Alan Joguro Jawanya Masu wa Nax, Samiwa Karura Kamunya Kasa, Samuel Kigaba Mwene Garariga, Mash Triple M, Jeff Mwangi, Judy James, John Timaish, Engineer Kamoyo Moses wa JKX Zima, Saigas Selections, mũndũ gwĩtwo Mwaniki wa Dania, Denwa Juja Farm, Valentine wa Zero, Joram wa Gĩkomba, Ekarigia na officials nio John Shege John, Engineer Tash wa Naivasha, Shege Jesse wa Silver Mist Garage,
Viji Kaugal na Biki Graphics. Kabisa. Asante sana na kukore watu 0014 gona modo owe to Darwa Home Sako akajira mararire boka mwemwe na wawagige mena modo owe to Kenyuthi Ngash na Mwash ha matube modo owe to wa boiwa he aroga seya modo owe to Jai kuma kore mwana wa Githumu ako mitamboni sana hamwe na modo owe to Salimia Wangare wa Masharia na Stacy Launa ni clear kutoka kuma kore wa Magana wena mudo gwitwo wa Juda mudo gwitwo mwirure wa Sami kuma kore mwena wa Thogoto Bella Hill goku no kwiturira na kurirembuka na kanjira ndi mugeithirie Ndarwa Ng'endo kore mwena wa Dagoretti Market mitambo-ini muno Jehia kutoka Maragwa Ridge tunawasikiza mudo gwitwo Teketeke kuma kore mwena wa Wangigi ako mitamboni sana na mudo gwitwo Josh wa Subukia na Cruise City kore Murang'a kanjira ndi mugeithirie Stacy na Wangari na mumwambie na muravu tu sana. Nani wana ravu mwingine? Ara sijui nani ana ravu mwingine. Lazima ikuwe ni wale mafans wa Stacy. Na hiyo sauti ni mwa. Na nichezeeni wimbo wa Waithaka. Nimete kuraihuta teri. Mtu anaitisha Waithaka huyo ni crush wa Stacy. Kabisa. Asante na gurikani kore kwa star 447 hash wagare. Kuga ndo nobesha marane gererio. Ona ithaa riri ugo turaria ri. Oh yes. Andu makianjia kwamukira kigena. Anoka undu kahuthu. Yeah. Star 447 hash box ni ithathatu. Iyo gathi hare ugacagura kamwe. Ugakorwo wi besha-ini. Ithaa riri ntu gukorwo na mundu gwitwo riri. Gasheni kama ugithi. Ni hindi arefanga mwena uri ungi. Turihe biru 2-3 tucokererie. Riu ni itiguthie. Mbio sana. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wegatu Petans Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling. Guguteithia gucagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Toshere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 070749. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera ĩna ũgima mwega na magetha makaingĩha. Na nĩkĩo Tupande by 1 Acre Fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 Acre Fund ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingi. Kameme Kayuka mwingi. Tigacirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega all kalau. Kameme 99.9 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magukorwo gikenera zero ledger fees. Riu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 hari thikũ 7 cia wiki. Haukorwo gikira mbeca ciaku hari macindisho cia ATM na makiria ukaheo nginyagia roni rwa milioni 250. Mau nimo mathabu maria marutaga wira hari biashara yaku. Twarĩrie umuthi. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB irugurwa Central Bank of Kenya. Ajab, mambo yote. Ajab, ni maundu monthe. Ajab, ni nyana isolda pagi. Gutira makania umete ko Kenya, kana ni rũthiomi rũrũ kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya, no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe. Ajab ni maũndũ mothe. Ajab na mang'ana onsi. Ajab kugia getula. Mũtu wa ngano wa Ajab ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda. Nyingĩ mũtu ũyũ nĩ ũheaga irio ciĩna cama mũno. Imburuka Ajab yahay wax walba. Ajab ni manto jonde. Hihi nĩ ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab? Ajab ni maũndũ mothe. Woza
Ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba? Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune? Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Go there. Mathao kimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily nunirikiti ukurwiri ya bere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkehoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater, nganya, lorry, bathi, pickup, trailer, ngari personal ona boda boda. Na nĩkĩo handũ harĩa Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yaku. Oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra claims cia mũigana wa ciringi birioni 6.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũtuĩka covered na Direct Line Assurance ũmũthĩ, ririkana atĩ Direct Line is here to stay. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Kameme Weekender. Niwekete KCSE na niwerigeria gwika kothi ya CNA niyo Certified Nursing Assistant. Uko muthe wiyandikithio thomere Kindred International Training Institute. Uyu ni thukuru American based institution na nihitukitio ni NITA na TVET. Wega wa guthomera Kindred International ni ati clinicals magotwaraga thibitari cia ikiro kia iguru ta KU referral. Wina certificate kuma Kindred International Training Institute no urute wira kundu guothe thi ngima. Aria mahitukiire Kindred International aige mema wira Karen Hospital, KU referral, Moi referral, home care na koge kuingi. Mena honge Nairobi, Eldoret na Meru. Kwiyandikithia hura 0718 427 846 warie na vero 0718 427 846. Kameme Weekender. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigeni geto Mr. Pika na Paul the producer. Na ni geto wa Ngari wa Macharia. Na ni njetago wa Jiko. Na gatho cia mwanya muno kuri we muthikiriria wa Kameme Kayuka Mwingi. Na nguririkanie kuria gwa star 447 hash wa Ngari no maranengererio besha. Na no ndo muhuthu muno star 447 hash ngurire to box ntadatu hau ugacagura kamwe hau hena ciringi 300 cigwetereire hena 200 maite 200 metano 200 200 ri kindu koguo no guchangamka ni mwagithio ni mundu gwitwo Alex wa Jamii. Araiga jesi ya nduthi na ya car wash ya kuria na ya Choma Zone ire koragwo haria Jamii ya Jawa Jamii Executive Gardens othe manereirie Kameme gukurite no wagaithio no wa Monica wa Kariobangi Papa wa Stacy twagaithika muno na gaithika na gaitu kanini. Oh, okay. Lydia Mwangi kuma kuria mwana wa Thika anasema ko tuned sana. Dennis wa Kamoyo ajira salimia wa Rembo bro. Mesalimika bro. Mundu gwitwo Samuel Kigaba kuma kuria mwana wa Garariga ri Murundani. Anasema kwa mitamboni sana. Honorable Sarafina Kinyaji kuma kuria Darugo Ward Karatu ako mitamboni sana. Mundu gwitwo Jane Kege wa Jantrix Fashion. Well represented. Ako mitamboni sana. Kuria wa Kariara Snacks kuma kuria Naikuru Gikoba Shopping Complex asante. Mundu gwitwo Jega wa Kigosho wa Fidie Kagemi na kuona mwaniki wa Dania kuma Nyadhona tuko mitamboni sana asante. Aigwa mrithi wake no ria raiga atina kene Chapo Maestro. Oi, ne akiro Maestro ni ritwa ria aini. Ya wini. Ria Chapo. Aya, ondo gwitwo Chege wa Cookies. Aiga toria wa Ngari atiriri. Dikoria. Ayo na mako no gurio ciuria. Chege wa Cookies. Chege no akuria. Chege no amuririkana. Ne ndamuona. Tukure Homeland. Yeah. Ena kiuria. Ena kiuria. Ndimucokerie mitambo-ini. Esa, ndimucokerie mitambo-ini.
Yumwa njira ati ni mura break kiria. Generation cassette. Siajagio guo riu. Riu turathi tuci breakite kwaga gucokia ciuri imwe ta icio. Mura break muka break ginya success. Jathiri yakuma afuani. Aiga toi hamwe muno. PK Kinamba na Ivasha, asante sana mwenyere wa waya ni dakuona. Emi Felix Ka Addison yako Kahawa West locked kama kawa, asante. Modogo etuo Chef Martin Njero kajira demugeithirie wa Garena Stacy ako mitamboni sana. Waithaka chairman kuma kure mwena wa Donyo Njero ako mitamboni. Duthiko cianireirio Kameme na jesi ya duthio the egeitheke kuria guothe mari ko live rona now goko live no ria thire ku tutana thie live ini Devi wa Tender Touch. Yes. Ndamenya athire ku ari okuo itamu ni hari atandikite masa yake bado ageithika muno mwagaithio ni Willis Mbogwa arauga tundu muno masharia wa Kirere. Mustafa wa Garari gaduka-ini onake arauga tundu muno and my best friend ni amugeithia muno etago MC MC ni amugeithia muno na Gitau Julius Young Walker World salimika sana. Wilson Kerago HSC auga salimia Wangari wadareda kugeithia mundu ungi edo Wangari. Bazenga mtakatifu arauga makoyo tundu muno na nietereire muno gasheni. Asanta. Yes. Mudogo tu Sir James ni ndo atuturagiyo ni kwiyumia na Ngai mutheri ako mitamboni sana aja demugeithie muno. Mudogo witwo Samithua kana Wagethi nini onetwa riake nda kuya twathoma nake ni ndo aki agaki arakara kuria korogo wa kuria mwana wa Kariwa ageithike muno. Bazenga mtakatifu ni dakuona Mudogo to Ring Rock, asante sana. MC Kachari geithiria wa Gari na Wanjiko wa Shosho teka muno nikuzi ndeigwa leto Wanjiko akago kago nake nu guka witu ukao enawe otana tumbuka aliyetoka ni kai musere wake hiyo ati agotiga matawa-ini ayoke ndigatia. Aya mwana uri ugitunyitanira na Gasheni ka Mugithi. Jambo Hello mambo sana. Karibu sana huko niko kwa Kameme. Thank you. It's your first time? Kameme, yes. Karibu sana. Thank you. Na ngatho cia mwanya ni guka. Thank you. Utigo tutwarithia na ndona mwena badi yaku no ntukumamenya niguo marekereria. Yes. Haya leta kitu tusikie. Kitu ndio hii. No ririkane kuria gwa star 447 hash ahotani ni aige box ni ithathatu we no gucagura kamwe korwo mbeca-ini. Ndoka kiugo-ini kiria theru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro geno matitiganagĩria aya mana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ndothie agoririkanie twe live mitambo-ini ya Kameme Facebook Kameme FM official fan page. Ciao ciaragia chupotheru maigagore Ngai arenda kuo meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna nĩmĩ ciao ciaragia chupotheru maigagore Ngai arenda kuo meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna toine aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ Kameme ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũhana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo
ucio ithuĩ tũhana mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotonĩta kĩ nacio kwitire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha tinaro Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwekete magegania anymore no kahara skia waigire miaka ya thina yathira nĩ ũgatũrora ũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwekete magegania igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai weka magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno gĩkũmena ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri cokera igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno gĩkũmena ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri ndokahora inaitwa muziki bila jasho pole pole tu wahonirie ngoro yakwa naho ni njega gũtirega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno gĩkũmena ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno gĩkũmena ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri tũthiĩ rĩu asanta na no ũkũririkanie kũrĩa gwa star 447 hash andũ no marathi na mbere na kũnengererio mbeca ũcio tagwo gaceni ka mũgithi na ngũririkanie twĩ kũrĩa live mwena wa Facebook nĩwendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umage mũndũ ũyũ
ngongwa tweka nyoroginya komwedo Bekoyo na dogo ne makinya orata ne kora mata Modo ada tare ogeda re odo kana kedo tage Etara gati moine kona bisa kamisi mare toekaga Natoma esa tola kasi boa doma gato adimaya Ikedora otokere kumabone go shokago Okonti ale utagi ngashika olera Kaigwa wakare Mapenzi moto moto Mothe nyoria Mothe ni wedo Theki mundu gwetwo Junior Mzito kuria mwana wa Facebook uko tuned Austin Boro na nenda kuona Noririkane kuria kwa star 447 hash aduno maradhi nadre na kunegererio besha changamka John Mwana minenda kuona kuma kuria mwana wa Gicigeria Mwea Tokera mokwarereria Okedigo tale kwa eli Nokeriga nero nini Adoya deru na mevutwa Tumia tolero ju Mesiene gokira nerelia Ona kumana nerelia Edora di moine kona Bisa kamisi mare tuekala Wilson Kirago HSC Yakona kure mwana wa Facebook mwana modo wetu Maina Kenodia na guka PC asante sana Olivia Kefas anaenda kuona modo wetu gedua wako Michael Anere munatirora kure mwana wa Facebook Ewe dona wako kwera neoliro Neumagia modo yoa Na shongongwa na ngongwa Tueka niroginya komwedo Gekoyo na doho ne makinya Orata ne kora mata Modo weda teole okeda Reodo kana kedo tage mwe Kamisi maria tuekala Natoma jajona kasipo Adoma gato adimaya Ikenora utokera Kumagone gosokaro Ukautiare awa ae Asante Gona modo wetu 36 Oko negena negena Martin Jerone dakuana asante sana Mudogo to Eddie Luis asante Ikereli ango yoro Tadore kendo kue kigo Koro yangu e orere Omo menya jokagera rosine Ako koya bere Labiri ni akwa na meango ya wena biando ine Ni atia nyegeka Meango Chokagera kokoya bere Nade nandonge nyuma Chokagera kokoya bere Nade nandonge nyuma I swear Taimagini Joina, ya tania ingeka, behango enyuma.
Odore niendeketie kuona indo ciothe tũtikaigania waga ngari ũkenda ndege wagĩa ndege ũkenda meri Odore niendeketie kuona indo ciothe tũtikaigania waga ngari ũkenda ndege wagĩa ndege ũkenda meri Ora yatia niengeka mehang'o enyume Chokagera kokoya bara na thina ndũngĩ nyuma Chokagera kokoya bara na thina ndũngĩ nyuma Nĩatia ningĩka mĩhang'o enyume Chokagera kokoya bara na thina ndũngĩ nyuma Ate chokagera kokoya bara Shamana Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ ciagetwo gaceni ka mũgithi na ngatho cia mwanya nĩwe ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya ngona mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi Makoenyo mothe mwenda wakwa tondũ rĩu nĩnda gũkora mũrenda tina mũhĩmbanĩirie kuonaga na tino katĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme mwerirwo mwerwamba tiniendegire nĩ kũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndaigire ingĩgiria arũme nĩnjaga thi Jage ni afyo Jage ni kana thabai Ona nyumu kiendete gwĩcinithia Kirudio nĩkĩria Gũkũruta maheniko makohenio mothe mwenda wakwa tondũ rĩu nĩnda gũkora mũrena tina mũhĩmbanĩirie kuonaga na tino katĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo merwamba tiniendegire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndaigire ingĩgire arũme nĩ njegeni niĩ ndaigire na hakinya nĩ kũruta nĩ tũrutaga no mũyo tegeni nĩ ĩno miuhi Oroma ũkĩhuha tũrĩhaga nginya rent tiga ũguo gĩthaka kĩa mũici mũnyeni nĩgũkana niĩ ndũkũnjiguithia tikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia mũici nĩ mĩrongo ĩna kĩmenyeti rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ gwĩtwo gonorrhea kĩmenyeti rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ gwĩtwo gonorrhea kĩmenyeti rĩrĩa rĩa tene kwĩna mũrimũ gwĩtwo gonorrhea arũme merirwo merwamba tiniendegire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndaigire ingĩgire arũme nĩ njegeni arũme merirwo merwamba tiniendegire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndaigire ingĩgire arũme nĩ njegeni thikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ tondie ayũ Sami acada Jimmy ndĩmũthece kaiũ kamwe gaito nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Jimmy Temptation ayũ Sami acada Jimmy ndĩmũthece kaiũ kamwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu atarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na irĩtu ciũraba mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo agathũkia kĩongo akona wega nĩwathiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru
na marua iria mwana horo naona inge mwenzaga mundare komeno ryoge nota muruthi ore aga madari gonya masiarema tondo koneka meme nadikiona monda idori kangwe tekelia twetara rechwali angai no lirikane washetare na muhunde ya toti koroganderera tondo koneka meme nadikiona monda idori kangwe tekelia twetara rechwali angai no lirikane washetare na muhunde gari hey bisasia kwa mora tonge shurolia betea kwa kerutane guendo kuasia kwa keingera idando koe la kanyambe kwetekelia la kanyambe kwetekelia rudia bishasia kwa mora tonge shurolia betea kwa kerutane guendo kuasia kwa keingera idando koe la kanyambe kwetekelia la kanyambe animo empezasia kwa mona toge shurolia betea kwa kerutane guendo kuasia kwa keingera idando koe la kanyambe kwetekelia la kanyambe ayo asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ciagetwo gaceni ka mũgithi na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa gwa Facebook mũndũ gwĩtwo kijana msafi nĩ ndakuona Cosmas Ngure mũndũ gwĩtwo na hash bet wa stima asante sana mũndũ gwĩtwo Mbogo hamwe na mũndũ gwĩtwo James Waigwa Irene Janja asante sana mũndũ gwĩtwo Aleki Mwafrika na kũririkania kũrĩa gwa star 447 hash andũ no marathi na mbere na kũnengererio mbeca na hau ngũrire box nĩ ithathatũ na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ ũgathi harĩa ũgacagũra ka box kamwe star 447 hash box nĩ ithathatũ na ka box kamwe kahota gũkorwo nĩ kwayo kũnengereria nginyagia ciringi 300 changamka ithu tũgĩkũnengereria mwago wa rwĩmbo kuma mwena ũyũ wa studio we nawe mwena ũcio ũgakorwo ũgĩbanga na thimũ yaku na ndakwĩra ĩno nĩ Januari wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 300 Wangari ũngĩhotana na ciringi 300 eke ngwĩre Januari rio rĩa Januari andũ makiuga kwĩna rio we ndũngĩrĩigua ũngĩgera kũndũ kwĩna rio no ũrona kĩruru ndĩramenyithia ithaa rĩrĩ ũguo tũraria ĩtigĩtie ndagĩka 2 na bonus ciarekererio andũ a mbere 100 thaa ici ũguo tũraria mekũnengererio o mũndũ ciringi 33 ĩyo nĩ bonus nĩ ũndũ wa kũguthũka harĩ ha star 447 hash na gũcagũra ka box kamwe ndiĩ kana tũkomba kũrũgitha tobe tũrũgitha na tũcokererie na mũndũ gwĩtwo Gashen na kũririkania twĩ kũrĩa live mwena wa Facebook ya Kameme FM official fan page yes hau no kũingĩra wetie ka request gaku ithu na ithu twĩ mwena ũyũ rĩ tũgakũnengereria na ũririkane atĩ ngathĩti ya PD rĩu nĩyoete ikinya rĩa mwanya mũno gũkũrehera mohoro hakuhĩ nawe na njĩra ya raithi ngathĩti ya People Daily rĩu ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo app ndĩracabwo maratathi-inĩ kwamũkĩra ngathĩti ya PD ũrabatara gwĩka atĩa ũrabatara kũ-download app ĩyo kũrĩa gwa App Store kana kwa Google Play ũkorwo ũkĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku ĩni mohoro magũkinyĩra membepaine mohoro o marĩa mothe ũngĩenda gũbuata ũkorwo gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũrũgitha na nĩ tũgũcokereria assistant uko mũthĩ wĩyandĩkithia ũthomere Kindred
kameme getatekia wega wenda thayo magorano kameme getokinyaneru nakayoka mwingi kameme Wagwa kameme kayoka mwingi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira neyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei thinashara nginya thaa inya karike kenge twiko tugika urwaigwa we muramba urutete huko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya Wakashi mona ne komosa Kakara na faile Dennis na Goni Wadhoita thaa inyanya nginya thinashara najimba na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa inya utuku kameme kayoka mwingi Bulls ya mwago leo ni 4 times stronger. Asante sana mitambo-ini ya kameme kayoka mwingi Geto Paul the producer na ni Geto Wangari wa Macharia ngukumenyithĩtie kũrĩa gwa star 447 hash kũu nĩ kuo mbeca irĩ na ithaa rĩrĩ ndĩ na mũhotani mũndũ ũgwĩtwo John Maina wa Macharia nĩguo nĩwe ndĩrethana nake na kũrĩa gwa Facebook ndũkĩambie ũtambũre maigana ũna kũrĩa mwena wa Facebook kwĩna mũndũ ta Joram wa Gĩkomba yes na mũndũ ũgwĩtwo Shei wa Minjes nĩ mũĩ mothe nĩ birthday yake Shei wa Minjes happy birthday mathaa mangĩ na mũndũ ũgwĩtwo Francis Munyiri wa Waya onake mitambo-ini mũno na mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Luthuli anasema nice show mwaniki wa Dani ona nĩ ndakuona na Njathi wa Maziwa kana Njathi wa Iria arauga akĩrĩ thĩinĩ wa mitambo Kenyone kandanyita mũndũ ũgwĩtwo John Maina wa Macharia kwerwo atĩa my brother Dena mũndũ njĩtagwo Foul producer twĩhana mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Macharia na mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa Digital anyũkwayo nĩ John Maina wa Macharia wĩ mwena ũrĩkũ John wĩ mwena ũmwe ya Kĩrĩnyaga wĩ Kĩrĩnyaga ĩni na ithuĩ tũrakũhũrĩra tondũ tũrerwo nĩ wagũthũka kũrĩa gwa star 447 hash ĩni ndacindĩra 140 ciringi igana rĩa 40 kana igana rĩa 40 ngiri igana rĩa 40 kana ciringi igana rĩa 40 ciringi igana rĩa 40 ngiri igana rĩa 40 naiguĩka we ũkĩrĩ mũkenu na Januari yaku nĩ yagĩkwambĩrĩria wega igwa wega asante sana congratulations thank you nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na kwenda kameme na mbeca icio ituĩke kĩrathimo kũrĩ we sawa thank you asante rĩu no akĩigua Wangari haha nĩ ndagĩthĩka mũno nĩũkwaria nake ĩni ũyũ aria nake ũgetagwo atĩa etwo Johnny kwerwo atĩa tena ũru moya gwĩ thayũ okay rĩu ndaigua wĩna mbeca nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ũrĩ mũndũ tũtiraiguithania ndĩ wiki na no wende na no wende ndarakũria thaa ici arakũria kana nĩ ũkoragwo na mũndũ asa orio kana nĩ ũkwenda asa ndeni mae sawa gĩikare ũguo mũthuri sawa igana rĩa 40 rĩ mondo ena igana rĩa 46 ndangĩenda mũndũ thaa ici ndangĩenda mũndũ thaa ici aya icio ciathiĩ kũrĩa nĩ Kĩrĩnyaga na no kaũndũ kahũthũ kũrĩa gwa star 447 hash box gwĩrire hau nĩ ithathatũ we no gũthiĩ harĩa ũgacagũra ka box kamwe ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ kũu marauga atĩa nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ na mũrata wa Stacy nĩ aracoka mũno mũndũ ũgwĩtwo John Mwangi na guka Peace John aroria kwani mmeenda aca nĩ ithaa tũrarũgia tũracokereria na gaceni na mũndũ ũgwĩtwo Saimo Wazimo nake arakĩrĩ mitambo-inĩ mũno na Wachira Mũkundi acio nĩ arĩa mekũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official Facebook fan page na nĩ aingĩ na tũrĩ o hau rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Violet Waithĩra Mahinda ona kĩendera amenyithie mbeca-inĩ ngũrire haha hena 300 nĩguo irio hau igwetereire hena 200 metano 200 na we no gũchangamka tũgĩkũnengeria rwĩmbo mwena ũyũ we nayo kagũthũka mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo andũ maranegena mũthĩ mũtina mahe leakage
Nĩ box ĩrĩkũ? Nĩguo. Igwĩra. Gĩtombe twethane na Waithĩra. Twethane nake. Nĩ ndĩretha Violet Waithĩra wa Mahinda. Onekana. Waithĩra. Kwerwo atĩa my sister? Kwega muno. Njĩtagwo Paul producer atĩ hana Wangari wa Macari na mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ haha Kĩng'ong'o. Ha Kĩng'ong'o ĩno ya Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ kana nĩ nakũ? Nyĩrĩ. Kũu mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no riũa. Rĩu ndĩramenyithio wena wa guthũka harĩa *447#. Wa guthũka maita maigana? Ndathire ya mbere. Ndehotanĩra 50. Ciringi 50 kana ngiri 50? Ciringi 50. Ciringi 50. Arafu? Ndauga ndigũkua ngoro. Ndacoka oho. Ndacagũra box number 3. Box number 3? Ya kũnengereria kĩ? Nayo yanengereria ngiri igana rĩmwe rĩa 66. 166k. Hey, congratulations. Nĩmangenete mũno Rĩu we Januari ũkĩrĩ sawa? Ndĩbangĩte gwĩbanga. Rĩu rĩ? Mbeca ici ituĩke kĩrathimo kũrĩ we? Na project iria ũkwambĩrĩria rĩ? Cirotherema, itiguo? Ma. Asante sana, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwenda kameme. Gũkũ no kameme mĩtambo-inĩ. Asante, no tũgeithanĩrie kũu mwena wa Kĩng'ong'o. Nĩngũmageithia. Asante sana. Angare no akĩigua. Aya, icio nacio nĩ ciathiĩ ũguo. Nĩguo. Ciĩ Nyĩrĩ. Ũguo nawe mũthikĩrĩria wetereire kĩ *447#. Box nĩ 6 ũgacagũra kamwe tũgakũnengereria cash. Nĩguo. Njora Mwagĩkomba na kĩũria. Aroria atĩa? Kĩngĩcũgĩra ngũĩ. Joram. Aroria mũndũ ũcio ena t-shirt ya Dior kana nĩ ena mũndũ. Ena Joram. Na Stacy haha. Ũcoke ũriganĩre wĩra Stacy. Ona ti ũguo. Ariganĩirwo ũyũ Kamatha. Stacy haha. Aya kure mwena wa Facebook ngona mũndũ ũgwĩtwo Eric Bakita kuma Naivasha. Asante sana. Peter Irogo Kagaa Mogoiri. Asante. Na arĩa othe maratwandĩkĩra ona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Hazard kuma kũrĩa Mlolongo akotune sana. Masi ona nĩ ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kefas. Asante. Ngash Sam, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Kathura onake mĩtambo-inĩ nĩ amũgeithia mũno. Joyce Kiario Adadi, asante nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Keige, asante sana. Su Kamodo ako mitamboni sana. Arap Mwas, asante sana. Mwageithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bridget Ndinda. Hao wote wako mitamboni. Mũthĩ maroria mũtiramahe leakage nĩ box ĩrĩkũ mũraigua? Mũthĩ we ũrona tarĩ ha? Box number 4. Box number 4. Ewe. Ũmũthĩ rĩ, mũndũ etĩkia instincts ciake. Matigetĩkia Wangari. Matigetĩkia Wangari. No kaini ndate mwĩroreri mũthikĩrĩria maheni. Maheni Wangari. Wangari by the way ndate ya mũno no niĩ mũthĩ rĩ ndarora graph yakwa ndĩrona ta ĩrathakĩra number 3. Asa mũndũ nĩ etĩkia instincts ciake. Ũguo mwakĩrwo nĩ Stacy. Haya tũrĩhe biru cigana ũna tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Gaceni ka Mũgithi. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Tupande by One Acre Fund mehaga gũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa tĩri waku. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera mĩega ĩna ũgima mwega na hinya tondũ nĩ ũkoragwo na nutrients nyingĩ na njigananu. Nĩ ũnyuaga na ũkaiga maĩ ona kwagĩa mbura nini. Koguo ũkona magetha maingĩ na mega gũtigĩrĩra atĩ wĩna irio cia kũigana no ũkona mbeca ta mũrĩmi. No tĩri waku ũngĩkorwo ti mũnoru ũkũragia mĩmera ĩtarĩ na hinya, mathangũ mayo makoragwo me ma yellow nĩ ũndũ wa wagi wa nutrients. Nĩ ũndũ ũcio magetha makanyiha. Nĩguo ũhote kuongerera ũnoru wa
tĩri Tupande maragũtara wongerere thumu na wĩtheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tĩri wage ũnoru waguo. Kwamũkĩra mataro makĩria megiĩ kuongerera ũnoru wa tĩri waku, cera nduka ya Tupande by 1 Acre Fund kana warie na Tupande agent. Udongo wangu, dhahabu yangu. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi, Eastern Bypass, Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Woza ongei kutoke chocha wachomoke jenzini kubonga haso hat na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na Gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Godhe. Kameme kayo kamoy. Kameme. Tigashiridia dugo ito on namuna makuru. Naruno tomu kirewega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Mutapo kemenyithio ni fegi ya KCB. Fegi ya KCB makiria maokoro gekenera zero ledger fees. Reu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Haũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macindico cia ATM na makiria ukaheo nginyagia rũni rwa milioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biashara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB irugurwa Central Bank of Kenya. Urumwe wetu nio binya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo, urimi, ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twigema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba. Niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association. Iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere historia-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Peters Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra machini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondũ bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Peters Plaza, Githunguri, Kangare, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatũndũ, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504.
Asante sana mitabuni ya Kameme Kayo Kamwigi ni geto Mr. Pika na Paul the producer. Na ni geto Wangari wa Macharia. Na ni njitago Wanjiko wa Kago. Akago ne guka witu. No nginya gatheria hau. Nyondo wa 1212. By the ni gugete box number? Number 3. Number 3 we? 4. Oh. Stacey wa mundu we hangi. Stacey. Aya rode amenyithio thaa ici ri. Ena kuota. Teno igigo guo. No koria thaa cikigwetwo guo Stacey ru icio ndangĩnyita. Thaa kenda na thaa thita na kuota. Kuota ti nyama. Iria kwira ndangĩnyita guku. Aiguaga ena kuota etigetie kuota. Soso nio maugaga uguo. Kasorobo. Akorire kasorobo. Ona guka ni ugaga kasorobo. Bas. Kasorobo gwicirie ni etigetie. Saa sita kasorobo. Etigetie. Kasorobo ni ndo Wangari. Yakwa Stacey cio ndaki connect. Saike Wangari atuwire. Icio mundu ũngĩnyita gũkũ na Ngamaina Jimmy kana Mwangi wa Ndarama. Na robo na kuna kasorobo. Robo ni nuthu, kasorobo ni kuota. Ndio unaona yule orete. Enayo nusu. Nusu nio. Nusu ni kuota ya nuthu. Tutigana nacio. Aya, kiririkane kure kwa star 447 hash. Uwae hotanira dogotinda ugika mathabu mau ma kasorobo. Na robo na nusu. Mathabu ma robo anga na ndo. Na gukua nako. Eso ciheragia mau mothe. Aya mundu uretie namba ya thimu ya Gaceni ndie kana ne kuheana kana ya wira. Ni mundu atari? Ya wira ino ne ya wira. Okore ngirenda ukugurira ikombe kia mai. Kana Valentines. Na kahutho wa chapu na andu megwitwa Njora mu agikomba ri. Ti mwanengerwo namba mwanje kuga ati you are singing nicely. You have a nice voice. You have a nice voice. Toma kindu umenye urietagwo. Eni. Omenya Gaceni ritwa riothe. Njitagwo Chetrin. Tiga kumera eke mundu emenyere. 07 gifomu watu. Mundu atuma kindu ri thimu ni kumwira ritwa riothe. Okay. 07 gifomu waja. Wathiu ugutute. Keda. Ithatu keda. Igere ithathatu 0729 39 22 66. Yes. Sokera rege 0729 39 22 66. Menaliganira. Neo ne awira. Wikorwo wi hau no wende gwitira mundu gwitwo Gaceni ka mugithi wira na ndarihagia goro no mecirigie ni urihagia goro. Asa. Ni hura ni mukwaraniria ni mukuiguithania. Eguo. Mundu gwitwo OCPD Njenga no Njenga ni etanaga hau uguo. Ainirwo hau njagikenaga gwake. Ni etete thuri hau uguo. Sokera rege ndero no atengeria 0729 39 22 iyo niyo namba ya Gaceni. Ana gukuririkania Wangari gukwiraga ndio gukwehaga uhoro wa kasorobo ri gukwiraga ena kasorobo kau ri ena karobo kau ni riu thaa ici ci kasorobo saiko na robo no riu ni ahetuka robo ni thaa 6:19 eu ndio amenyithio andu a mbere 100 thaa ici turaria maranengererio o mundu ka bonus ga ciringi 33,000 koguo changamka. Gaceni agitunengereria mwago wa mugithi mwena uri ungiri we nawe no guthaka hana thimu yaku. You never know watokoro we no kwihotana ciringi 300 na we na magana mau ri ndu akimenya uri uguikara changamka. Haya Gaceni leta kitu. Shashia kwa mora tonge surolia bete yako keruta negu endo guosia kwa keingera ida ndokoe la Kenya ba gwetekelia la Kenya ba gwetekelia. No kaine mwega ni aete thayo na kae omereru gata gutura.
twatokwereria nĩũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya gaceni na ndiga kũigua nokera moiki nakajetigere onyandikite kureragire twana twaku natũkwĩra mũreri nĩwe mũru mũthenya methenya jeni nogereria twatũkwĩrĩria nĩũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya gaceni na ndiga kũigua sikiriza madomaga takana kanini otekerete okinyagane mwone kwa iya natũkwĩra mũreri nĩwe mũru mũthenya methenya jeni nogereria twatũkwĩrĩria nĩũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya aiyo shigana kumawito wadhia kwa maedali nike kama mwadhita muonete onaria lekeina mia maido onaria lekeina mia maido shakera no kechera ne mairo shigana kumawito wadhia kwa maedali nike kama mwadhita muonete onaria lekeina mia maido onaria lekeina mia noe nayo elima Godana na nidimoza nayo enyanya na kisi ya wedo nayo enyanya na kisi ya wedo morata ko atra le leoka godana na nidimoza nayo enyanya na kisi ya wedo nayo ateatia enimo. Asante sana mudogo Toshiro wa Uhuru Market kajira mitamboni sana gokoli yake ulia nawe switi otokelia tondodi kwenda kohana etandu tulelea karimo ewe niene kwendata ndukatige na ciagago ndukajagangie tama etairotoine mwendo wakwa akarevito Aina Jimmy. Oh my love ateira bulia kulia wendo yagotana koruta emwenore kotajera ediga karangena makoa wakoro niendeira vuine yakoruta nyuborera geore gataro moikoi ejuge de deigana roe
mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nao arata kuma kwĩraga mũnyathi ũtigane naniĩ ingĩtuĩka mũtumia ĩnduta wĩra wa kũina ndinienda kwĩringĩrĩiria ndiegaceni waindia kũĩ niwe wokire ũkĩnjetha ĩna no akĩũĩ ndĩ mũini awajethire ucoke wanjie kũheo matũhũ nĩ arata Nĩwe wanjĩringĩrĩirie. Stacy arata kuma kwĩraga mũnyathi ũtigane naniĩ ingĩtuĩka mũtumia ĩnduta wĩra Kameme tiwe wamwĩringĩrĩirie niwe wokire agĩgwetha ĩna no akĩũĩ wĩ gũkũ ĩgũkũma gwa Kameme Shomora We nĩwe wanjĩringĩrĩirie we. nĩwoĩ ndarutaga gũkũ gwa Kameme Aca we nĩwe. wĩra nĩ wĩra nĩndoka tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ twarekanĩire njoke ũmũthĩ tuonane kĩreka gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na no kĩandoka tiga gũthiĩ rũgama nĩndoka tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ twarekanĩire njoke ũmũthĩ tuonane kĩreka gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na no kĩandoka tiga gũthiĩ rũgama matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyino wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyi cokera wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyi atĩ wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke Nĩwaigua mama gĩtaũ ndĩ gwa Kameme Tũgeithĩrie ciana cia mama gĩtaũ. Mama gĩtaũ. Mami, my toy, mira na kotiara mami, na niguare na dena mami, esa que kamanu madega kore hanake, mami, my to mami, we to my to bediga kore hanake, mami, my to mami, we to my to bediga kore hanake, mami, we to. Etagwo Maina Jimmy. Kumekunya. No mami ciana necire ndoteithio mami na nĩguo mawĩra magire mami ngũhoyaga Ngai andeithie nĩguo ngona kĩndũ gĩakwa mami maitũ mami witũ maitũ mbethika kũrĩ anake mami maitũ mami witũ maitũ mbethika kũrĩ anake. For the lovers and our mothers, Mami Wito. Mami,
kore hanake mami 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 maito mami wito maito baby kakore hanake shamana areke buena que roko sweet mwana kwa diga kotekera wasi goro ine tato ne derona ikene dera igua yenda na kata goro ine sweet mwana kwa diga kotekera wasi goro ine tato ne derona ikene dera igua yenda na kata goro ine todie wai mwendo sweet de monogu oine no yete ne kwetara wai mwendo sweet de monogu oine no yete ne kwetara ta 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 ne wetagirira wangari ne monogu yo wetagirira onye tejege ni soke ojire no wetagirira kwani ya ujijo dato mama loa sweet do shokagia timoda hora dokuya kai mondo kwa faro oigira wera ine kwanyo digana kore kuwa ne wokorwo busy dato mama loa sweet do shokagia timoda hora dokuya kai mondo kwa oigira wera ine kwanyo digana kore kuwa toina wai mwendo sweet de monogu oine nogeta ne watara wai mwendo sweet de monogu oine nogeta ne watara shokata dokuma wadia maundo makomo ne mahetanu dago de mwendo dokadiria de koimazoni que corazoni da gondo na mwanda tokadiria de corazoni que corazoni I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie Somos fiel, na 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 na, no experien. Ajeni que manda no mare, que do que muere, matiaga go con orania. Ajeni que manda no mare, que do que muere, matiaga go con orania. I miss you, sweetie, honey. Sweetie, I miss you, I do. Sweetie, honey, sweetie, modanya mwega, modanya wako kwera uye. Modanya mwega, modanya wako kwera uye. Nakita nekunywa. Modanya wako kwera uye. Tulia, nakita nekunywa. Modanya wako kwera uye. Marava mahoro. Modanya wako kwera uye. Ate marava mahoro. Modanya wako kwera uye. Nawa nekunya biskita. Modanya wako kwera uye. Chichazak na besi nekunywa. Modanya wako kwera uye. Na keyboard ne horo. Modanya wako kwera uye. Na keyboard ne na. Modanya wako kwera uye. Marava mahoro. Modanya wako kwera uye. Liga marava.
mahoro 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 Nagitana kunyo Modanya wako gwena oye Tondie nagita Maina Jimmy Che Nabesi nehoro Goja. Na keyboard ehoro. Modenya wango kogwena oye Ben shine. Na keyboard. Kuririkanie kore kwa star 447 hash Dige hota gotorera dena no kiragere ni no endioyo yokeretie jana mami wito doire dia no itikinyagada doire arago mami otadarama kangaliro naifoka otafuda Gatukumaniona mutamoraba Niedoira misiri na diga soka leke No Washira wa Mkundi, asante sana na mdogo wetu Suzy Alex Layo Sam, asante sana Kwane koido komera Enyitia modo idutia mwai Hata dole itale na dayo Kava dole itale na modhuri Amuta okedolia mwoyo Doine orango mami otadarama Otafuda Gatukumania the muta moraba Yedo inamisiri na diga soka Yedo inamisiri na diga Wanasema turudi hapo Marauga tosokere hau Aya, sokera ine hai Hapo suli ni ho Aye, iko nini Kwane go ido komera Enyitia modo idutia Adore itale na dayo Kavadore itale na modhuri Wakale Kavadore itale na modhuri Kavadore itale na modhuri Kinyawaida Kavadore itale na modhuri Kinyaida Amuta okedolia mwaya Amuta okedolia mwaya Doine orago mami otadarama Gatukumanyada antamoraba Gatukumanyada utamoraba Yedo ina misiri na diga soka Yedo ayo Rona wagare hore okuina ginya ukahinga maitho Nemo igwa thuri No toroya anuti Athuri na maigua Rona moke na hau mwena Stacy Ade maririkanie te kore kwa star 447 hash wagare Ado no maradi na mbere na kunegererio mbeca Kuno guchangamka box ni ithathatũ hau ugathii ugacagũra kamwe na ka box kamwe kana nginyagia ciringi 300 haha kũringana we ũrĩa ũrathaka kana he kũringana na ũrĩa mũnyaka waku kana ũrĩa hoete harĩ #447# box ni ithathatũ ũcagũre kamwe
okorwo wi mbeca-ini na asante sana na leo the murato andikira kure wa Facebook asante sana imwale wa maitu tigagwe tigera wa monae hau tokinyeta bulo todie shokera imwale wa maito tigagwe tigera wa monae hau tokinyete twerarete na thina kuma tothutokanio yako ria naye ikombe na gwakia na maigwa cia menyira kumatha ikore na kunywa twatwirio nĩ koya igwaĩ ĩrarokĩine na kaya kũigana ndingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo na guoĩ matũigĩte na ndogota riko rĩa ngũnjigo ũcana tanduthi mahĩtanĩirie na mũthuri ũmwe wale wa itũra mũthuri ũcio arĩ katika kamere njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩga Sadamaĩ magakĩrora mũthuri gona rĩakĩũragwo cira wa cirwa babakĩonjera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtikaria waine na mwarĩ wa maitũ nĩmo kinyete twererete na thina kuma tothutokanio yako ria naye ikombe na gwakia na maigwa cia menyire kumatha ikuria na kunywa twatwirio nĩ koya igwaĩ ĩrarokĩine na kaya kũigana ndingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo na guoĩ matũigĩte na ndogota riko rĩa ngũnjigo Tora misi daddy etwenda ukugeithia mukwendia ngekuria mwirane twana twaku ukwendia ngekuria mwirane twana twaku tondu kuma athie ekwanyitanire guothe twathakaga nawe ona kunogete sitio kanogoka lewo iguaga tiayo kinuka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku iria irake tondũ kuma thiĩ nĩkwanyitanĩra ndagĩgakũrĩra ithe wa twana twakwa nĩtwana twatĩra nĩtũra misi dadi nĩtwenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩra nĩ twana twaku
Gũkwendia ngĩkũria mwĩrane twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe. Kare koko wathire ithe watwana twakwa kawatũkirie nyoni njũru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũra dathi witũ ea ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka ndĩmũira Coca Cola Malindi Ate watigaire sena ithatũ na kamwe karũkenge ona kauta gakagima ng'ombe nĩcinũkirie iria rĩtionekaga wona kanyota gakae maĩ ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka igwa hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wachukua hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi ni 1 2 3 shomora endele Israeli manyiteto memegwata ayama manyitete mameraga toinera ineboivya moinagera ngai wanyu endelea mwaneora motokenie kae moto ngai wito kae moto oretarie yebosia ngai wito negogona rere muoyo twahota tia kumuinera twegombo tothie twashinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo tũine hamwe kaĩ mũto ngai witũ kaĩ mũto ũrĩa tariĩ Boshia ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra wĩgombo matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno Hallelujah wega na tuginĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tuginĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we ĩgĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wĩ hitho ĩgĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa
newe idho yakwa Jesu newe idho Jesu newe idho yakwa Jesu newe idho yakwa Nitana guoko dogamia wega neguo nyone bere maodo mage ne magodira nawe dogarira newe mwadani werira Samueli Dote agerera aduma oge nekeo direke kara Bole bole tu Ate Hamwe shari yakwa Wede gyoka Kadira nelie Nawe doka diga Newe gamwadani Gaye Weri Samueli Dote agerera Aduma ode nekio direkera Neto beto ine nawe Faulu Newe gamwadani Faulu ina Werire Samueli Dote agera Aduma ode nekio direkea noine Asante sana mudogo wetu Gasheni Kamugithi no atutwarithia wega kwanja hau kurekireria ndona nginya mundu gwitwo wa Ngari ndona ahorera Ngiahonoka kugoragwo ndigetie ona nita ahonoka no riu thina wa Ngari ahonokaga ndagika ici aigua wachairie baba Asante sana Gasheni Kamugithi. Thank you muno. Ndenda uheane namba ya thimu na ihenya kwi mundu ngienda gugwitira wira mundu ngikorwo na igongona koguo the ni winaga ndukimahe namba ni nyinaga hiki ruracio kirafu corporate events na gwaku nyumba ngĩigua tu nĩ wamboeka ũrenda andũ magũkũinĩra aini mehondo akĩmona tũrĩ aingĩ aruta wĩra na arũme atheri hakinya hau ndaigua nĩ ũrekĩra andũ meho namba yakwa nĩ 0729 39 2266 yes mĩcokera rĩngĩ 0729 39 22 66 Asante. That's my number. Ndugituri introduce badi ino yaku matugeithie na ihenya. O mundu aroka haha. Aya uka. Toyo wina dio etagwo dio. Wagari. Ndirakwira etetio ati ode makona mutu. Tena kampole. Aya gĩũkĩo geithania. Sura isiwadaganye. Ngai. Geithania mwana witũ. Geithania na ihenya. Mũndũ no? Njĩtagwo Pesh Queen. Pesh Queen. Na kai thauti nĩ nene gũkĩra mwene. Ũngĩthi kũrĩa Facebook nĩ ũkuona. Nĩ Ngai. Aya Pesh Queen, we nĩ ũgwĩkaga backup? Nĩ ngwĩkaga backup. No nĩ ingĩtwo handũ nĩ nyinaga ndĩ nyiki. No ndutithanagia na Gasheni part time. Kabisa. Na nĩ mũthiĩte wega na ngatho cia mwanya nĩ mwatũtwarithia wega. Thank you. Ũndũ ũgwĩtwo mwarimũ. Geithania mugucirie no ũndũ wa kĩnanda. Sino gũthakaga bass. Mũndũ no? Mũndũ nĩ Teacher Zack. Teacher Zack. Yes. Newe ũhũraga bass kaima mwaki. Yes. Na ndĩ mwarimũ wa music. Ũbundithanagĩria kũ?
Handu hothe ona ciana nini tuthiaga kwao. Tukamabundithĩria kũu. Bundithagia instrument ciothe. Na ona ningĩ nĩndĩraheirwo kanya handũ ndĩ jaji wa music hena mũgithi competition ũrathiĩ na mbere handũ. Na ndĩ jaji the chief judge. Yes. Asante ona nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Yep. Ona kũnyitĩrĩra iheo ici na nĩ tũthiĩte wega. Yes. Asante sana mũndũ wa Kĩnanda. Yes. Oyo hakuhĩ kũhutia speaker. Nĩ mũraihu kũmakĩra othe. Microphone cia andũ hakuhĩ cia andũ araihu gũtarĩ. No ametaga jaji. No ame ingĩtua gũtũmwo nĩ Ngai nĩ niĩ ingĩkinyĩra wa mbere. No kuhĩrĩirie na hau. Niĩ nguhĩrĩirie. Aya na ihenya. Niĩ njĩtagwo Ben na Ben wa Mananda. Niĩ nĩ ngũ. Ameta Mananda. Mananda. Niĩ nĩ ngũthakaga rhythm. Ya na tũrutithanagia wĩra na Gaceni. Ya na niĩ ndĩrĩ o mwarimũ nĩ bundithanagia so mũndũ ũngĩbatara gũbundithia no anginyĩre. Mũndũ ũngĩenda Mananda mau. Ũngĩenda Mananda. Asante. Kada ya marefu nayo ĩ haha. Nĩ hamarĩtwo njĩtagwo Koshita Drama. Ate? Hamarĩtwo njĩtagwo Koshita Drama. Koshita? Koshita. Koshita? Oh. Na niĩ thakaga ndarama. Oho. Yes. Okay, Koshita Drama. Asante sana. Ndekũheana kanamba rĩrĩa tũtarĩ handũ. Kana mũndũ ũngĩenda gũbundithio. Ndarama. Haya kĩheana na ihenya. 011 531 08 60. Ambayo ni nditũ tacokera kahora 011 531 08 60. Asante. Mũndũ gwĩtwo Gaceni kĩndũ geithia andũ erĩ atatũ. Ona ndikuinĩte rwĩmbo rwakwa. Na nderwo gathaa nĩ gathiĩ. Nĩtũkũina twarũgĩitha. Thutha wa kũinĩrwo nĩ mũini mwerũ he mũini ũroka ũtarĩ na itherũ. Ena haha nĩ maĩ ma ndimũ aranyua. Cio ndĩrĩ itherũ. Wĩbanga arebanga. Nĩwe tũrenda kwamba gũthondekera kĩwanja. Nĩgetha ndĩrenda ũgeithie andũ maigana ona Team Gaceni acio me live kũu. Yes. Team Gaceni nĩ ndĩmwendete. Ndĩrenda kwamba kũgeithia my dad Mr. Muthondeki na my mom Mrs. Muthondeki mekũrĩ othaya. Ndĩmere ndĩmendete mũno. And then ndĩrenda ku wish my best friend etagwo Benson Njuguna quick recovery. Nĩ aroĩ nĩ ndĩroka. Yes. Niĩ ndikongeithi nyingĩ nĩ ũguo. Haya, rĩmwe rwaku nĩ tũgũkĩhutia. Na andũ arĩa me single nĩ ndamũgeithia. Mesingo. Stacy ndũkĩgeithĩke on behalf. Kĩũretua. Andũ arĩa me single amĩena yerĩ kana. Sasa tokora arageithia boy child. Valentine next week. Next month. Nĩ gũtũma ngeithi. Na menya ũtiko ngeithi cia January. Rĩu nĩ mahũa tũrahanga. Mama turetha. Asante sana. Ndenda mũndũ gwĩtwo Njogu ya Wachira oke atũthomere mohoro. Acoke no igwa nĩ atwĩrĩire icibaũ cigana ona. Na atwĩrire ũmũthĩ atĩ nĩ ũrĩa atuĩkĩte mũnoma. Ndekũina iria tũmwĩraga. Sabina woi. Ici mũmenyerete cicio. Rũrĩa niĩ ngũmwĩra nĩ ruo kũina. Oh nice. Gĩtweterere. Gũgĩtweterere. Na Njogu agĩũkaga rĩ ngũririkanie atĩ ũguthũke harĩa *447# wangari. Nĩguo. Ithaa rĩrĩ ndamenyithio bonus nĩ yarekererio. Ya ciringi 30,000. Nĩguo. Harĩ andũ igana rĩmwe. Na no kaũndũ kahũthũ. *447# harĩ ũgathiĩ ũgakora box ithathatũ. Nĩguo. Harĩ box icio ithathatũ rĩ we ũgacagũra kamwe. Na andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Ta rĩu he mũndũ harĩ andũ maigana nĩ ingĩ tũkũmahũrĩra thutha wa mohoro. Koguo nawe rĩ wahota gũkorwo wĩ ũmwe warĩa tũkũhũrĩra twacokereria. Koguo gũthũka harĩa *447# na ndakwĩra hau hena ciringi 300,000 hena 200,000 150,000 1,100 150,000 no ahĩti icio ciothe rĩ na ngokĩhĩtia bonus. Ndũngĩhĩtia bonus ya ciringi 30,000. Nini tondũ nĩ tũramenya ũrĩa January ĩikaire. Mũini mwerũ nĩ hĩndĩ arebanga nĩgetha oke tũigue nake atũthomere mohoro ndagĩka nini tũcokererie rwĩmbo-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kayũ ka mũingĩ.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Gutiri handu tutarathi na tukaruta taxes tha icio na turarigwo tukugata tia licenses itu tondu invoice iria turaheirwo nginya ni irariga kana ni makana tima bariha tax itire na wira ni uratengerio ni county uri license haha ni hari na dangerous tondu ona aria marikire na ciana ri matire no maragitwara cukuru unje no he mundu ngana mundu hwai na kima tauni biashara twathiaga urahiuka nau na ndiwetigira nilikuwa tunalala mtoto wangu akaona moto hii side akanivuruta hiyo akaniambia mam toka kuma government ino yaingira ni tukoretwo na uhinyiririku muno wa biashara uma uigiririku no shaba Murimi gukora ng'ombe ciake igire ithinjitwo mwena wa Rori Olkalau na Uasu gukenerera mogaruruku matafanitio kanjo-ini ya Moi University. Kuma mafada nginya Gogogo ni gicigo-ini mbunge gia Gatanga kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa mugwanja kuma Kameme. Njitagwo Njogu wa Shira. Ona thengia wa muingi wa Rori mwena wa Olkalau kururungana muthe wa mwambiririo wa kiumia giki kumana na uici wa mahiu mao na gucoka guthinjwo. Muthe murimi ungi kuma itura ria St Thomas Rori arokire kunyitwo ni kigagayo thutha gukora ng'ombe ciake igiri cia gukama ithinjitwo na igathorwo nyama. Murimi uyu akiaraniria na njira ya thimu na mwandiki witwa wa mohoro kaunti-ini ya Nyandarua Jimmy wa Muthoni augite mokira gukama makorire gutari ng'ombe kiugo na thutha wa gucietha niguo mahithukirie ithinjitwo kana ithinjirwo mita nini kuma mucii na igathorwo nyama no magatigwo mahindi na tucau twiri. Marahoya borithi gutabanagia miriongo ya utuko niguo kuhukia ciiko ici. Twakora gutiri ng'ombe no riu ri twacikora thina guku kianda wa muthije ng'ombe igiri na igathorwo nyama mahindi na ndu ciothe cie haha ni ng'ombe cia gukama ng'ombe igiri ona twokira tugithi gukama twakora gutiri ng'ombe gwitagwo kwa George Nduko haha St Thomas turatigite twacioho wega ngwiciria nginya njau mohorire nigetha itikanie turaciohete o wega biu aca tutinaigua ngwiciria he kindu maheire ngui tondu ngui ni kuga ona thaa ici ni yakuga kurana maandamano hairia na nona ni kuma mandi na riu umuthi ni Saturday ngwiciria marutire wira ucio ta Muthuri omwe kuma itura ria Kieni mwena Muthero wodi-ini ya Arusho gicigo mbunge gia Kandara arathaitha muiretu wake uria ni murutwo wa form 2 thukuru-ini wa secondary wa Muthero gucoka mucii niguo athi na mbere na mathomo thutha wake gwithara mena mwanake urandikitwo wira wa mucii o itura-ini riu. Samuel Mburu atariirie muiretu ucio wa miaka 17 ukurikanite Tarejina wa Mbui mena mwanake ucio metharire kiumia kimwe kihituku makihuthira nduthi iria yamakuire na guthie kundu gutoekaine agikuwa marakoretwo na ndugu ya wendo na riu mathiete guikarania ta muthuri na mutumia. Muthuri uyu araniire na mwandiki witwa wa mohoro mwena ucio wa Murang'a George Kimani na kuga ati ni andikithitie ndumiriri ceceni-ini nini ya borithi ya Kario kuu Kandara na ni arikitie gukunyirwo ati mwanake ucio aumite itura ria Gakare mwena wa Muthithi Kigumo o kuu Murang'a. Muthuri uyu Samuel Mburu araririra githomo kia mwana ucio wake wa miaka 17. Njitagwo Samuel Mburu kuma itura-ini ria Kieni Muthero ni ndirahoya mundeithiririe gwetha mwana wakwa urite etagwo Regina wa Mbui na arathomagira cukuru wa Muthero secondary. Orire muthenya wa Sunday thaa 5 na oimire kanitha-ini wa Gathoreki agithie na mundu urandikitwo mucii kwa Gerard wa Mutitu na doria Gerard wa Mutitu uria mundu ucio etagwo aranjirire etagwo Paulo ndamui undu ungi ni hurite riboti kuri ruhonge rwa thirikari na ngamwetha kuri andu a family na ndimuonete. Mundu ungimuona ndirahoya andeithiririe ahure riboti kuri borithi ria i hakuhi nake ni ndirahoya acoke cukuru. Gwikururia kwa mihang'o ya kumba kamiti ya ithurano na miheko rodo mwana atongoria amwe gukorwo magitamania miario igie guthoga uhotekekanu wa guthoga githurano gia 2027 ni gwikirirwo nganja kana ni gukirirwo na njira nene. Toreri Richard Mugora atariria.
Akenya ni mokirire na njira nene thirikari kurumirira gwikururia kwa mibang'o ya kumba kamiti ya ithurano na mibaka kuona gucererwa gwa kumbwa gwa kamiti iyo kwaya gutuma kamiti iyo yage ibinda riganu ria kwibariria gutabania ithurano cia mwaka wa 2027. Njitagwo muciri wa Karuri muteti kuria baragwe bera andu ati gutire ati president ari athi tamu imwe tukora takabena kaundu mabangite tondu riri ungirora ona president ndari na mubango wa kuthondeka IBC turori ati riri kai kawina mubango uthondeketwo au kathoga kithurano tondu riri thaisi IBC gutire kundu kura MC akuire gutire gweko by election kura MP akuire gutire gweko by election tukoria president ati riri president thondeka IBC tondu turaigua maundu matarathi wega tondu leto igua ati gutire president ari athi tamu imwe tureciria ati riri ena mubango mubangite wa kathoga kithurano mwaka wa 2027. Nacio ciegie ciiko cia unyitani migwate wa mbeu njithi guku bururi-ini miario iria iriga kwarua ni minister wa utungata wa muingi Justin Muturi igie kumbura buria mbeu njithi makoretwo makigwatwa migwate ni kathiriirwe na njira nene. Mwana wake ni anyitetwo na araria manaruga mwana wake arekirio rira ureire president akimwira mwana wake ni anyitetwo nira mwana wake arekirio ku Muturi nditurenda atongoria mabana ta Muturi atongoria akidereku thini wa muthi Kenya mumenye Muturi ni mundu witu na ni mundu atarathi kwendia ruriri ta atongoria aria tukoretwo tukiona angi mathia kwendia ruriri. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Itemini ria korahura mihang'o University-ini ya Moi, Minister wa githomo Julius Migos Ogamba ni afujite kanjo iria ikoretwo ikinyabara mihang'o University iyo na kamura kanjo ingi njeru. Thiini wa rianirira ngatheti-ini ya thirikari, Minister Ogamba amurite Professor Noah Midaba ta muikariri giti mweru wa kanjo iyo na ameba eru aria ni hamwe na Professor Ronald Wasike, Dr. Mercy Kanyara, Dr. Edward Sabiri na Ann Makori gutungata ihinda-ini ria miaka 3 kurumirira ikinya riu mkwamuro kwa Dr. Humphrey Njuguna na ameba aria aratungataga nao ni kurikitie gukanjwo. Metha itu ya mohoro ni araniria na murutani umwe wa thukuru ucio wa Moi University, Dr. Philip Zil Chebunet uria no afitha wa kiama kia arutani University kia UASU mwena wa Eldoret uria watugiria itacokia riu. Wale wafanyikazi wamefurahi sana. Familia ambao kazi walikuwa wamepoteza, ambao walikuwa wakifanya kazi Moi University, wenye walikuwa wapati ile pension yao, wenye mishahara yao imekawia, wote walifurahi. Na tunajua kwamba shida ya chuo kikuu cha Moi haikuanza jana. Ni shida ambalo wale viongozi wa kwanza, wale vice chancellor na wale council wa kwanza ambao walikuwa Moi University walizembea, walibadilisha fedha za chuo kikuu cha Moi, walianzisha vyuo vikuu zaidi ya 10 na madeni. Ningi Dr. Chebunet arauga arutani ya Moi University marenda kanjo njeru itigirire ni kwagea Vice Chancellor mweru akiuga uri ho ihinda-ini riri Professor Isaac Koskei ni aremetwo kuruta university yo mutondo-ini wa urugamiriri moru uri akorire akiingira miaka 2 mithiru. Sasa wale ambao wameingia kama yule naibu chancellor ambao kwa sasa wameendelea kuchimba lile shimo, wako ndani ya shimo lakini hawajikwamui, wameendelea kukaa pale ndani ya shimo. Sasa serikali imeona kwamba mambo imeenda mrama na imefika wakati ambapo wanakuamua vyuo vikuu. Kuna vyuo vikuu vingi ambavyo vimekuwa na shida katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ninaona kwamba huu ni mwanzo mpya na wanafunzi watafurahi, utamaliza masomo yao kwa miaka ambayo inahitajika. Na mugambo ucio wigi mogaruruku thiini wa Moi University kuria kugite na kanjo njeru niguo watukujira gikunjo gitu kia mohoro ma thaa 7 mohoro mangi ukumamukira ciehanda thaa 10 ngina miena homiega njitagwo Njogu wa Shira. Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ugikorwo wi no ndugienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Kameme
kayuka mwingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei thinashara hinya thaa inya karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi mona ne komoza kwigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme kayuka mwingi Bulls ya Mwago ni 4 times stronger. Asante mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Welcome back. Nigetwo Mr. P kana Foul Producer na gathucia mwanya muno na ithaa riri ni ithaa ria kwinekiriria na haha ndugetikire guikara utakire kindu muhuko na ndakwira kuria gwa star 447 hash andu no marathi na mbere na kunengererio kindu gigwitwo besha ngwirire hau box ni ithathatu we no guthie ugacagura ka box kamwe ithuĩ tugoka tugakunengereria kindu gigwitwo cash na akiririkana ni January na January thaa ici ri wina kindu muhuko gutiri undu ungiigua taru mundu gwitwo Dismas munene kenyone kana wona kideigua besha-ini ni undu wa kuguthuka hare star 447 hash agacagura ka box kamwe ndethana na mundu gwitwo Dismas. Yes. Kwero ate my brother. Tena oru. Yetago Foul Producer de akuhurira kuma gwa Kameme. Endra muthikiriria hau muno gasikite gushika. Asante. Weko. Haha Jafine ya? Riu ndiramenyire no aguthuka kuria gwa star 447 hash. Kune ndakinya na riu ndira maido. Wathie maita maigana? Ndageria na box ciothe ithathatu. Koguo wageria maita matandatu ria mbere. Ndacoka guru maita mele riu rita ria 9th time ugeretie maita kenda itagukua ngoro riu riria ndacagura box number 3 rita riu ria kenda ri ndio ndehotanira kamajika kega ka mbeca tondu ndina 202,202 Girimagana meri maigire. Ndirakura nicio Girimagana meri na ngirigere iguru. Congratulations. We ukire na munyaka we. Nie ndirakura ni nie ndakena muno na ndauga Kameme murathimwo muno. Ameni na mbeca ici twike kirathimo kuri we. Kucihuthira wega nigetha riu mwaka uyu kinjangirire. Ni ucitumire wega. Kwanja hau ha gutumira wega hau ri. Niguo hau niho ki muno. Hau muno ni undu uria gugikaire. Niguo gugikaire bururi uyu riu nigetha mundu agaikara ndakage kanyamu. Ni asante sana, congratulations. Na ndakena ndauga murathimwo muno. No tugeithanirie mwena wa Jafine. Guku tuturaga Kameme. Thengio. No ngeithĩria stesi othe ocio ngari na gaceni othe ocio areme mitambo-ini. Asante ni marakuigua. Asante. Aya, congratulations. Icio no akigo ni ciagithie kundu gugwitwo Jafine. Ona ithaa riri wa ngari bonus no yarekererio ya ciringi 30,000 hari andu a mbere 100 na we no kuguthuka no kageria maita maingi uria kwahotekeka. Eguo. Na ithuĩ tugoka tugakunengereria mbeca ni kure wa star 447 hash. Ngurire namba 3. Aya. Jumamothi mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Ajab Home Baking Flour nĩ mũtu wa ngano wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, nĩ mũhũthũ gũkanda na ũrutaga cabaci, mandathi na indo iria irugagwo na mũtu wa ngano ciĩna cama mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ Ajab Home Baking Flour nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Nĩ thaa 7
na ndagĩka 15. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ twacokereria na mũndũ ũgwĩtwo mũini mwerũ. Ndona mwena ũrĩa ũngĩ nĩ athondekerwo kĩndũ gĩgwĩtwo microphone. Ndona badi yake nĩ eseta. Na rĩu rĩ kakĩrĩ mũimbu mũthĩ. Atagũthũkana nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo. Ni tago sura ya kazi. Na nĩ hau ha badi yake. Anaigire eretwo Mlima Maestro. Nĩ ndĩrenda ũhoro wa Kagoci. Resi. Rĩtwa nĩ inene gũkĩra Kagoci. Rĩu mũndũ athiĩte ũguo. Mũndũ athiaga ũrĩa rĩtwa rĩa thirĩ kĩnenehaga. Mũini wĩ gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũhoro waku? Jagĩrĩte Ngeha. Na nĩ wega no gacokera ũguo mũndũ gwĩtwo Stacy Wanjikũ wa Kagoa Kaigua. To nĩ ũmwe wa batoni ya Momoria Iroto. Nĩ ũmwe? Nĩ ũmwe wao. Nĩ batoni ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nene gũkũ. Nĩ nene. Ĩtongoretio nĩ ũyũ he ũngĩ wĩtagwo Mũthoni wa Wanja na anake eho akũrĩ ũguo Mũrang'a. Na mũtumia ũyũ wa Canjamũka akaga akĩbomoraga. No rĩu ũcio ndĩronire nĩ ararũgama nawe. Nĩ ararũgama na ũhoro ũcio. Ndĩronire nginya nĩ aratũrũgamia handũ wewe-inĩ. Yes. Ĩni, koguo nĩ ũthiĩte wega. Yes. Rĩu ũmũthĩ ũbangĩte cigana mũcibi? Itanakinya hau ha nĩ cigana rĩ. Wa mbere ndirenda gũcambicũraga mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩragĩkorwo ngĩbatarania. Demand ya igũrũ. Hĩndĩ ĩno mwaka ũkĩambĩrĩria wikendi ĩrĩa ndetĩtwo kwa mũndũ mũciĩ Sababu rĩ. Ngĩmatumbuiza hĩndĩ ya birthday ya mũtumia fulani rĩ. Gũtumbuiza? Rĩu niĩ mũrona haha nĩ kwagĩire na andũ angĩ mekinyĩtie. Reke tũigue. Matuĩkire interested. Koguo kaingĩ ndĩretwo private residence. Na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũtheria, nĩkĩo kĩratũma njage kwanĩrĩra kũrĩa ndĩrathiĩ. Tondũ gũtikagĩe na mũhatĩkano. Andũ nĩ megũkinyangana. Andũ matigakinyangane. Na igongona rĩu matitarĩirwo. Rĩngĩ gwĩtĩtwo andũ a family na arata aigana ũna. Na waheshimiwa kadhaa. Na yes, na itanga cia onjoria. Coke rĩu mwaigua rĩu ningĩ angĩ marenda gũgĩũka. Rĩu nĩkĩo thukũ ici itaranĩrĩra kũrĩa ndĩrathiĩ. Rĩu rĩ ũkũnjĩrĩte ngũ challenge. Thura mũini ũmwe ũkwenda kũina rwĩmbo rwake na niĩ ngwĩre nĩ rũrĩkũ kũina. O John D. He rwĩmbo rwake rwĩtagwo wethiĩ tũcemanagĩrie bara. Ona mũini rĩu nĩ ararũmenya, no ũreka? Yes. Nguga atĩ nĩ kũmũmakia. Ũmakie ũ. Mũini wĩ gatũ bũrũri wa Kenya. Haya. Icibaũ igĩrĩ tu. Nĩ igĩrĩ? Ndĩraugire atĩrĩrĩ, gũkĩria igĩrĩ nĩ kwĩyonania. Haya, rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, ũkwenda gũtongoria ngita ĩgũkinyĩre kana twambĩrĩrie na ngita? Ĩkoragwo ĩtigĩtwo thutha gĩka atĩa. Aya, Maina Jimmy. Aya. Kina nĩ agĩtio rũme. Tathaka, mũtikaigua mũcara. Nĩ ararĩha wega. Kui nĩ mandaiguaga bugi
Oragira kingora na ndagigwa Ongaga nyina komete ari mukuo Akorwo niwe cukari kunyua Wegithie tucemanagirie bara Niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Geithĩka mbura wathĩka Gatonyo wa mbũgu ũrĩ okuo Kaidagire mĩguĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Wangari wa Macharia Karango wa Muraya no ũraigua Ngonigeithia Gathaia Tuthiĩte gũthiĩ Ingĩ kama wa Mwaũra ũrĩ o ngũkũgũ Muthoni Baby Top Geithania Gĩthogoro Geithia Bishop Kĩengei Na Gathemba geithĩke Leta Seia Mansa Imono ũraigua Geithia Kata Beauty College, Geithĩkai Harĩa mire mazima mari Mũcoke muge he angĩkĩria hau ahota gũtũrĩhia mbeca nyingĩ angĩkĩria hau tohota kũrĩhio mbeca nyingĩ no tũkwĩhoya mũini wega to bũrũri-inĩ wa Kenya Mulimas Maestro kana no ũtũinĩre rwĩmbo rũngĩ rũmwe o ichibao igĩrĩ tũigue tũiganĩra mũthikĩrĩria wa Kameme akene tugire ũmũthĩ tutikahutie Sabina ũguo tũine rĩrĩ nĩ ũndukanĩirie rũrĩa rwa mũkũrinũ na kĩrĩa haya Mainaji Mirehe leta kitu Kweli mwaka wa hiti toni ndoya na gorige Agwa mutino gĩũka ũi wambaga gũthatia ngo No kamande wa kĩoi ngoimeno nĩ yaku Na ithe wa Mũthoni nĩ inyuĩ mandutire mbathi-inĩ Ndarĩa mĩhang'o Ũire ndĩhaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio Mũkunga nĩ aracĩtie Na gatinia kĩande Kwehĩrwo mbũri ngũrũ Ndĩtiaga tũ Wamaeto iria twarĩirie gatũnyũ Tikanyuma kĩongo Saira etagwo Njogua wa Cira na ũngĩenda kũmwĩrorera thiĩ kũrĩa live mwena wa Facebook Kameme FM official fan page Wendo tukanĩirio ta mũthoko iwa ikamba Wakagwere arorire njogo norĩa wa kĩratũ Nĩmuonete ciĩrũnde Rĩraiguire ta ngũkua Mũhiki ũyũ wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ Mũndũ akamũhikia
irio ndihaga nyumba Njoroge nĩ wa irio Mũgũga nĩ aracĩtie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeto iria twarĩria gatunyui tikanyuma kĩongo Abitha kahũthũ ũrĩa ũkĩmera geithĩka Paulo no ra produce Naonde la producer Jogu Maina Jimmy mambo iko namna gani macho juu Natonyo hapo gwana uraigua Geithia makagare Njoroge wa Kimani Oyo Kameme TV Mwaura wa Wanjiko Geithĩria Ndani wa Inaina na Wangũi wa Ndirango Eke ngwĩre Wakari nĩ gũkena kana nĩ gũthekerera nĩ gũkena tondũ rĩu ndĩrona rĩrĩ Wakari nĩ ũgũthiĩ handũ tondũ nĩwona ngeithi nĩcio nyingĩ cia my investors rĩu nĩanjia kũgeithia sponsors tũthiĩte wega mũno ona nginya ona gaceni nĩ amaka nĩiga no etie collabo gaceni waigua atĩa mũini ũcio kũringana nawe nĩtũkũina Wĩnicio ndarĩ kuo? Ekuo. Wĩna kĩũria ũngĩũria mũini wegatũ mũini ngũthi bũrũri wa Kenya. Mũthĩ no kũmũcongratulate. Nĩ aratwarana na ngita rĩu aroria ĩratigwo kũ? Nĩ atwaranaga we nĩ ũtamenyaga nĩ atwaranaga nĩ andũ a ngita matamenyaga. Nĩ rĩrĩ bandi ĩrĩa arĩ nayo mbere rĩ nĩyo yamũgũithagia. Rĩu Maina Jimmy rĩ nĩ maratwarana kidogo. Nĩguo. Ĩni. Ti kidogo. O wega. Ũcio mũratwarana o wega. Maina Jimmy na bandi yake rĩ. Gwĩcirio na hĩndĩ ĩyo ndĩretwo ndetwo private residence icio ciene rĩ. Na nĩ kũndũ andũ marakinya private residence ciene. Arabu ndũmĩrĩri nĩ nyihanyihĩte cia girl child. Iria waugaga nĩ nyingĩ. Cio itiranyiha. No nĩ ndĩrakĩmenya kũndiru nacio. Matingĩona njata ĩno ũguo mabagĩte. Tũtigwĩtĩkia ndũngĩmenya kana matũmĩtwo nĩ amomoria iroto. By the way. Haya, congratulations na thengiũ mũno mũini ngũthi. Very well. Njogua wa Cira. Na wagĩthiĩ ndaigua cigĩtwo private residence icio ciene. Na nĩguo Stacy amenye ti atĩ ngoragwo nyitĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo mareberĩ. Kenjigĩrĩre gĩcibao kĩmwe akapera. Atagĩtũ? Gĩcibao kĩmwe. Gĩcibao kĩmwe. Tũrĩkie na kĩu. Haya, tũgĩthiĩ akapera ĩyo nĩ gĩũke. Ĩyo nĩ ngũgĩcomora rwĩmbo-inĩ rũrũ rwĩtagwo Wairimũ. Ndirarotete mũgĩka ũhiki nongĩ ngĩũka kanitha-inĩ na nguruneti ngĩmĩikia ngĩona thĩna agĩa na nduma ndagurumũka ngĩhoya mũno no ũtukũ cigĩũka gũthiĩ gũkĩa ngĩroto rĩngĩ twĩnae Mombasa switi ndokĩra ngĩhoya Ngai o rĩmwe tene agakinyanĩria mwĩhoko wakwa. Thukuru ũrĩa ũngĩthomera gũkũ bũrũri-inĩ wa High Standard Tiongene Petans Driving School and Computer College arĩa nĩ ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Na rĩu Petans Kenya nĩ tũkũreheire hongera special offer ya that amount ya kũhotithia arutwo arĩa mararĩkirie form 4 kwĩgwatĩra kothi ya ũtereva na computer. Nayo tũcerere Kiambu Petans Plaza Kasarani hakuhĩ Equity na Nyukie Mwea Embu Naivasha Kitale
Gilgil Engineer na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705050504. Woza ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Go there. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Guku ni kwambire kugia ikano kingi andu marenda kuhurwo bica fiu na mundu gwitwo Muini Nguthi. No bica maretia guku no sitago selfie. No selfie andu marahura. Na ngurikania ati ngwataniro ya Ngema Cultural Association riu ni twamukirite andu itu kuma kuria mwena wa Ikamba-ini thiini wa Ngema tugatuika Gikuyu, Embu, Meru na Kamba. Na wewe na itemine ne kunyita matanya ma Ngema Cultural Association baru na ni hari bata wiyandikithie ta mumemba. Kwiyandikithia urabatara gwika atia? Kwiyandikithia urabatara kuinya *483*7777# nigetha ukihote gukenera matundata a membari angi na kwiyandikithia no ciringi 100 tu. Asante. Kameme Kayuka Mwingi. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magukoro gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ninge wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 hari thiko 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan ire huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Githea utihega twareri umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Erugurwa Central Bank of Kameme Kayuka Mwingi. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi geto Mr. P. Ani geto Wangari wa Macharia. Na ithare ni kuinikiria Wangari na ni ngurire kuria gwa *447# beca ciikuo. Na rudekire na nuthu. Sasa iko na nusu. Iko na nusu sasa haina kasorobo. Na ina nuthu uguo ri bona thine yarekererio ya ciringi 30 hari andu 100 na we no kuguthuka hau ndakwira hau hena nginyagia ciringi 300 changamka. Na ho nguririkania mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi twina mashabiki a kiumia niguo Mothe ngwicire na maringirwo nigetha kidogo twina ageni na ihenya na kuingira group ya Reremboka kurio ni undu muhuthu no gutuma kadumiriri WhatsApp-ini namba-ini ya 0769706106 0769706106 utume dumiriri hau ya admi. Yes. Asante. Mundu no kumako mundu ne Aris Joshua kuma Thika. Sorry ni twacererwo muno. Aya niyo mashabiki a kiumia giki. Haya kigeithanie wambiririe na kwanyu. Tuthiete. Nyambiririe na my dad Joshua. My dad Joshua Nyandarwa. Joke geithie my sister Ruth. CEO David wa Platinum Electricals. Asia geithie. Haya mwirororete tuigwo yungi. Mundu no Mosa wa keki kuma Zima. We no Mosa wa keki? Mosa wa keki ni niye. Kuma kuria Zima. Kuma kuria Zima man. Karibu sana guku nikuo gwa Kameme. Asante. Stacy. Mosa wa keki ni emuraihu. Asante. Haya geithania wambiririe na kwanyu. Ndabe geithie mami witũ Nyahururu, area Frost Chemist. My brother Kamau, Eshaveri, my aunt Jane, my uncle Maura, my cousins Mose, Alice, Vero, Mike, Mose SK, my lovely wife Judy, my son Kairan, na ni birthday yake umuthi. Namuisha very happy birthday, happy birthday. Kwina Shahale, Zefakuria, Vivian, Shikubeth, Anita Cyrus, Kezia Dan, mashabiki Kigaba, Shiru Breeze Cakes, Wadoro, Mudo wa Kayore, Gikonyo wa thoko Vidikaugal, Twitter, aka Motherboard, Engineer Tash, Eric Bakita, na acio angĩ othe. Keki urugagira ha? Ndugagira Zima man, hari ya PCA.
Na ndio rugaga cia hiki kana ciothe keki utike kitarugaga all locations. Asante sana na karibu sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Tucoke hari uyu atutwarithie na ihenya. Geithie murithi wa Tapo Eric Bakita, kaka Sam Jora Mwage Koba, kahuthu wa Tapo, Grace wa Naivasa, Engineer Tash, John Sege, John Paul Mato, Denu Kimani, Wilson Kilago, BK Graphics, Madhaluga na Dan Emwena wa Naikuru. Asante sana. Acio nio mashabiki aito akiumia korea gwa team Riremboka. Wena ya muthikiriria ngumenyithie tigaritie ndagika 25 wa ngari. Okorwo ukihotanira kimanjika kiega kiginyagia ciringi 300 na no ndu muhuthu muno *447# hau guthio kore box 6 ucagure kamwe na omena mahoya nigo wira mwathani akuririkana na Januari ithaa riri ria mwisho. We ugire ni box number 3 nini ni ngugite number 3 jugire 3 ugire 3 True of God. Aya ona ni na beo 3 ri aya akiruga stage muthe igire mwihangi aya gichangamke tucokererie mwena uria he mundu kunjirite nerenda Gachin amuririkanie namba yake ya thimu na korwa nyita niguo tuga mwire tucio koinaga namba ya thimu 0729 39 22 66 0729 39 2266. Haya ndugituhe mutaratara wa ikeno weekend ino wikaire atia? January tondu ndio baby girl ri twambite kuhuruka kidogo twathi uguo gwikenera no riu ni twacoka so hii weekend sina kazi until next weekend. Haya riu ni mwakeigwa my investors ni makeigwa Gaceni weekend ino na kawina ida matiri na thimu hau namba ya thimu to magikung'orangoreria niguo. Asante tunengerie rwimbo rumwe tuthie tie uguo nawe muthikiririe kure wa *447# kau kwina nginyagia ciringi 300. Twende kazi Maina Njimi. Shugo nyana nie Gaceni nyigere Gamisha kairetu na shugo nyana nie Gaceni nyigere de mwana ndigwana nyumeta nyere mucie gwitu thaya de mwana ndigwana nyumeta nyere mucie gwitu thaya mwana nyoro keteti besha ciarume niguo kwa Ngai mwana nyoro keteti besha ciarume niguo kwa Ngai atine jugero gemi mwana mulimo kwe kama ya ihoya na kwe kama ya mote aikia Nairobi totiendaga ngoma no tocoka gicagi ngoma ikaorera inikiuga mundu muka keheo gitio inikiuga mundu muka keheo gitio. Sete senyo badia na cia gwikenera kumadoka sete senyo badia na cia gwikenera muthoni akobirwo kanyamune maina kirihana iriko muthoni akobirwo kanyamune maina kirihana iriko riu mora jetha DM-ini ciakwa ngarega kumuhe riu mora jetha DM-ini ciakwa ngarega kumuhe atene jugero gemi marega mulimo kwe koma ya ihoya na kwe koma ya mote aikia Nairobi totiendaga ngoma no tocoka gicagi ngoma ikaorera inikiuga mundu muka keheo
gĩtĩo nĩ kiugo mũndũ mũka. Thank you. Asante sana mũndũ gwĩtwo Gacien ka Mũgithi. Na he mũndũ ũranjũria kana wĩna rwĩmbo rwerũ? Rwĩmbo rwerũ? Rũretwo atĩa? Ti rwakwa, nĩ rwa gũcokera. Oh, ni cover? Yeah, it's the one I did latest. Kwe korea YouTube? Rwe hau YouTube. Ndũkĩmere YouTube yaku nĩgetha magi-subscribe. Njĩtagwo Gacien, rĩu ndĩracokerire ndĩna rũtha rwa gũcokera. Njĩtagwo mũciĩ nĩ mũciĩ, koguo no muone rwakwa na rwa mwene. Asante sana. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka nginya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Asante. Maina Njimi. Rĩu nĩwe wĩna gĩbara mwena ũcio. Macho juu, macho juu. Aya, leta kitu. Na ririkane kũrĩa gwa star 447#. Ndagĩka icio nini tũtigarĩtie mũndũ gwĩtwo Wangari. Ciahota gũgũtua mũhotani wa ciringi 300. Ndĩrona ta ciringi 200 ciathiĩ. Tuona ndagĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrĩra andũ 300 cirio hau na ka bonus no karathiĩ na mbere. Macho juu, leta kitu. Macho juu. Mũhiki mũthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme. Njĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Carolina, kĩmako kĩnene niĩ ngĩona kandio hiki. Ciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa ariba, Sharife ya wero ya wendo itũ na wendia. Nĩkĩo warĩ na wasiwasi tondũ gwĩrĩ ũgeni, tondũ nĩoĩ marĩ ũturi makirie gũkinya. Carolina biũ biũ nĩ wandiga, wandiga mbirano tithi. Oi ngũgĩkatea, niĩ Jimmy ngorora nako. MG Urimo witũ na wanyu karoha kanĩtio, nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi. Nĩ mwandanire gũikio rũĩ-inĩ ekinaĩ, tũkoraithanĩte nao thaa thita cia ũtukũ. Ndikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo, nĩ ndereba na makanga ona makondagita. Mũkũyũ kĩrabu monja matũhobanĩirie, macũngĩrĩro ndakomire hodi ciumia 3. Carolina biũ biũ nĩ wandiga, wandiga mbirano tithi. Oi ngũgĩkatea, niĩ Jimmy ngorora nako. Evans Iramorito ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ, kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara. Endetio horothe na ithuothe tũrĩ hĩtũkĩri, meciria mamwĩrĩ matiendaga kagaya muoyo. Ngai baba nĩoĩ ndirĩ na mũratongi, akorwo igũrũ ti gwitũ Ngai nĩ ngũgĩkatea. Araika nĩ makanjoya mandware igũrũ, na ndigeciria ũhoro wa hiki nĩ ndĩikenerwo. Carolina biũ biũ nĩ wandiga, wandiga mbirano tithi. Oi ngũgĩkatea, niĩ Jimmy ngorora nako. Macho juu. Na ũraigua saga wa M-Pesa, wĩ harĩa Kahuhia, Karule Murang'a, Salimia Iruku Nelson, Sa akiwa pale Nyamakema. Macho juu. Wasekedi wapi Susan Su akiwa Kangoye. Aha.
kura muno iye itare nyake nyoro baina Jimmy akiuga anjethere kairetu nayo ndegwa nĩyu maga mũthĩnji thutha gĩkungia aracaima mũthenya barigici gĩtanda gĩakwa nĩkĩinyua mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩinyua mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana Mercury Kerumao iye no numira thanie iria ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria oro minde maina hamwe na mũgũtũne mũkĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa nĩkĩinyua mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩinyua mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana Karango asige karango ando aitoni ngemaka muno keoria ngoro-inĩ kaego kongo acikarakago na ando irende agaciambairo amina ciĩrũnde ndĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari gĩkahĩ ka mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka nĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina ciĩrũnde wapi kule Amina Sharon Yekwaria mami na Sharon gĩtũmi ũthaka waku waũtuire iria cia arũme ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Sharon Ingĩenda ũthũkĩria rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ niĩ kanjũra maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Mrs. Maina Amina Sharon wapi mwalimu Karoitha ukiwa pale Mushongosa wapi David Jogona macho juu ukiwa pale Sakis Logai kanyamukare kawa ngari ikau Joan Shikegoa kule mwana wa Thika salimika sana na mudogo wetu Vijikao Gal asante sana agare na igore sa James Raiga terwagerete sa James na ro kurute wega ine torayo re kweyomia brother ano ageithio ni Joel Mushebe bari ne kabaduri wa Korea Global Event na mudogo wetu gura wa Thika mitambo-ine Sami wa Karura ka munya kaneda kuona mudogo wetu mwarimu Mushori Jose Arts kuma Korea Kibo na uri kaneda gikane nini digaru dakika ta 10 uguo cyota ugutu muhotani wa shiringi 300 kure gwa star 447 hash Dara radio dio iki ogetangatho mairetu mwe morwaru abatairio nĩ thakame ya negativu thibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga nginya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki ĩumbo maitho nĩ wendo waku wapi kule Evans Wanyoike Mercury
Mama Mercury. Taringirwa nĩ thani ona itamoe ngĩhũra ngari mwaki njerekeire kuo gĩthiĩ ngĩhoyaga ngore muoyo gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta mũbango ya mũndũ gĩkinyaga nginya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki ngĩumbwo maitho nĩ wendo ngĩumbwo maitho nĩ wendo mũgwaru thuri Jona Juda Osekedi Siana cia mama getao sokera kau Siana cia mama getao Ana ara konyera yera Nairobi re Macho juu Salule Ragi kiwaji kwa tatawani Tabararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku na marathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Hallelujah Yehotiaro nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda hotia thurĩra cianda-inĩ kũrĩa kwarĩ kwega ibura ĩmwe kĩambata getũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũraigua ndendani wa mũkũngi kuma kũrĩa mwena wake na ngofu Luka Wachira wa Bismarck asante na kuria wa Kariara Daudi wa mũguũrĩirio thamaki arĩ rũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi kĩmũnenehia nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega mũthenya ũrĩa mũnene nĩriragĩria hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke ũria nĩwĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũremi ũyũ ndatũire ndĩmwĩraga wĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu niĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ ndĩmĩhinge Hallelujah Hallelujah Yenenie Mwathani wanyu inyuĩ mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maikio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩ guoyo kĩũngano-inĩ gĩa Baba tũgatũre kuo nĩndatũire ndĩmwĩraga wĩrire yũ thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu
niĩ ndimoĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge wĩrire mũirĩtu wĩ thĩno waga kwĩrira ngũkwĩra nĩ ũkarĩra wĩrire mwanake wĩ thĩno waga kwĩrira mwanake nĩ ũkarĩra igũrũ nĩciroga koro ũikio moyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩciroga koro ũikio moyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma aha Karago wa Muraya aha Wĩrire na Paulo thĩno agakwĩrira ngũkwĩra nĩ ũkarĩra wĩrire Citese thĩno agakwĩrira ngũkwĩra nĩ ũkarĩra wĩrire Wangarĩ thĩno agakwĩrira ngũkwĩra nĩ ũkarĩra igũrũ nĩciroga koro ũikio moyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma amen. Hey. Ndogiga Stacy akano endete kigoco Wanjikũ wa Kago heka ũndũ ithuĩ andũ a bithi rĩ twarete kĩgoco ũngĩgarũra kamera nginya no mone Wangarĩ nĩ aruta burana atigwo na kamang'ere na no gũthigina arathigina nĩ kĩgoco mwagaga no guo twambĩrĩria guo tũinĩkĩrĩria mo maintain ũguo nginya hwainĩ amen na Ngai amũhotithie nĩguo guko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩ ona Stacy ũrĩa aratheka rĩo nĩ aramenya no kũrĩ nyitana he mathaa rĩu megũkinya kĩgoco rĩu gĩcike okorwo nĩ kĩgoco nĩ sawa haya tũinĩkĩrĩrie na macambiki ma kiumia na ihenya ũgeithie andũ erĩ ũthiũthiĩte ũguo ũkĩmaririkanagia rĩtwa twambĩrĩirie na mũndũ wa Zima microphone-inĩ ĩyo na ihenya ũmere o rĩngĩ tũiganũ rĩtwa Mose wa Keki Zima Mose wa Keki Zima ningĩgeithia Jaraba Woshi Kush na Usafi Zimmerman asante sana na warĩkĩrĩria hau haya ndagĩtarĩ kĩgoco ũguo wakanaga ĩmwe Kegeithia Jora mwana ati ndakinjira ndakumugeithia ndedige kegeithia Jora joke ngeithie my sister ngoriganĩirwo etagwo Wasu mwana Nyandarua Kasuku nĩ ũguo thank you asante mũndũ gwĩtwo Maina Jimmy ũko tũhe mũtaratara wa ikeno weekend ĩno yes taramba kumuhe mũtaratara rĩ njĩtĩkĩria tu ngeithia andũ me haha na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa ngeithia mũndũ gwĩtwo Iruku Nelson njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Kaferere Junior njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Samuel Karure harĩa Mũkũyũ Cũcũ wa Baraka njoke ngeithia andũ me kũrĩa Gĩkomora andũ me kũnjĩrĩte ndĩmaheanĩre pole nĩ mũndũ wao mũmatigĩte mũndũ gwĩtwo Thomas na Jessia harĩa Gĩkomora ndamageithio thia na magia na thayo asante ndaima hani ngothio njei njoke nĩngũcoka thi harĩa Mwea handũ hetagwo VIP Lodge yes haya namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra na ihenya namba yakwa ya thimũ nĩ 0726715861 0726715861 ũcio na Maina Jimmy no gũthakaga solo ĩyo kũiguaga ona nginya gaceni gakĩina no yo gũthakaga ndũgĩtũ introduce team yaku ya bandi yaku he mũndũ gwĩtwo Jeff Msanii ũcio nĩwe kwĩkĩraga backup mũndũ wa keyboard etagwo John T kana Cuban rĩrĩa gĩthũngũ nĩ Cuban ya gĩthũngũ okay kwa hiyo ngwĩciria nĩ kwĩiyũrĩria nĩ hana Cuban ĩyo mũndũ wa bass nake rĩ etagwo Gidi the bassist yes rĩu nake mũndũ wa ndarama ndagĩtagwo Mwangi kuma kũrĩa kijana kutoka Embu Runyenjes ũmũthĩ ndũkũgeithagia ma sponsor ĩna nĩ atwĩtanagĩra tũka akiugaga tũkerwo arĩa matawakaga mũno yes kwĩ mũndũ etagwo Karoke ekoragwo kũrĩa Ruiru Karoke yes na kwĩna mũndũ etagwo Kĩrĩmi etagwo Kĩrĩmi akona Bush na ndamwĩrire Kĩrĩmi amwĩrire mũgathi harĩa kũrĩa Ranji mwĩna Wangarĩ na Stacy na Paulo amwona mwakinya Ruiru o hau andũ etagwo Pamshade Bushiri no hau mũgathimithia mũrenda fillet mũrenda kĩ mũrugĩrwo wega
na njoke ngethie mundu etagwo Ngari haria Watalam. Asante. Ana wageithio muno ni mundu gwitwo Mugure wa Ngara. Mena jabi wao. Mendagia ngari hau Ngara na he mundu witagwo Ronaldo. Mitambo-ini maniriirie kameme. He ungi witagwo Dick na Jack. Othe me mitambo-ini. Uciarendia ngari ri. Na andu othe aria mendagia ngari hau Ngara. Ona hau Ngara. Ndageithika muno. Othe maniriirie kameme. Asante sana na ngatho cia mwanya muno muthikiria kameme kayo ka mwingi ndu agutwarana na ithui. Okumarire cihandire thaa 4 nginya riu ciehanda thaa 8. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo wa Ngari. Fomu ya leo ni gani? Fomu ya leo tuko pale Red Eagles na mwinyo gwitwo John Bogwa. Johnny Bogwa. Kuria kwa Wababas. Kuria kwa Wababas. Yes. Asante. We na kigoco kiracikira kwa muthi. Kigoco kigucikira. Amenye Mr. Kago mitambo-ini. Riu ni undu wa hau wa mwita. Ni undu wa Mr. Kago. Tukona na Mande. Tukona na Mande. Uko gitucemanie na guku thutha wa hema. Ngatho cia mwanya muno muthikiria kameme kayo ka mwingi. Ngai arokurathima na ugima wa mwiri ngoro hamwe na meciria na kiria utuire wiririirie arokuhe thiini wa mwahotana mbeca. Congratulations inyu mutana hotana mundu gwitwo Gathuki Mundu hamokite na mundu gwitwo DJJ moke moragange ngirathi macoke mamunengererie mbeca ona kiaroka na kiondo kibemba-ini. Koguo mitambo-ini ya kameme kayo ka mwingi cihandite wega thaa 8.